Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Nitukwambiriria service ya muthenya wa umuthi. Nitoinera Mwathani amune wa mutugi tondu utugi wake ni wa tene na tene nowe wiki munene ndiaine wone andu othe tondu utugi wake ni wa tene na tene mwone nowe Mwathani towe wakiumbireni tondu utugi wake ni wa tene na tene yari igwata igwire andu ake atene tondu utugi wake ni wa tene na tene ithuĩ na ithuĩ twathĩna nĩegũtũiguĩra thama tondu utugi wake ni wa tene na tene kwoguo nĩtũmũinĩre na ngoro ikene tondu utugi wake ni wa tene na tene. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. And thank you kwi Ngai ni tondu wa gutuhe muthenya mwega. Muthenya ungi uria tuhetwo ni kanitha nigetha tutongorie twi members a choir. Na turugamite uguo ni tukuina choir anthem. Tuambiririe. Mungu tupe moyo wa kusifu, tuongoze katika mwito wetu, unitisha kuimba kwetu Baba, barikisha Baba Mungu wetu, dayosisi ya Mlima Kenya Kusini, kwaya zetu zinasimama wima, ewe Mola
kwambia service turugamite oguo twasema asante twasema asante twasema asante ewe Mungu wangu hakuna Mungu kama wewe Baba hakuna Mungu kama wewe Mungu kama wewe ewe Mungu wangu wewe ni Alfa na Omega Alfa na Omega Alfa na Omega ewe Mungu wangu Asante Baba twasema Asante twasema Asante ewe Mungu wangu Baba ngai mubi wa iguru na thini twiga no wagire mahinde me mothe ngai thank you ni tondu wa gutuhe muthenya ungi ngai tuke nyumba-ini yaku na nigetha tuthina mbere na kwambararia twiga ni wagirire baba mwega ni tondu wa gutuhe hinya ugatuhe mihumo ya muoyo muno makiria ugatuhe uhoti wa guka nyumba-ini yaku ngai turamenya kuri ingi muno mekwendete guka na matinoka ngai mwega ni tondu matiri ho Jehova angi ni arwaru mwathani matingihotire guka ngai no ithe watuhe chance ino ya guka ngai nigetha tuthina mbere na gukwambararia twenyihia muno mbere yaku ngai tuguthaithana turia ngai tuiguire tha ngai kuria tugiko tukuhitiirie turekere mwathani na nigetha ngai mwega igongona rira tukuruta muthenya wa muthiri agirire ni thank you ni tondu wa umwe witu Jehova twina mabataro matiganite ngai na twetikie ngai ni gutuhingiria ni tondu ni utwendete thank you ni tondu wa maundu mothe mwathani twiga moko-ini maku twetikie ni guturathima ni gutwika wega aria maratongoria Jehova mundu wothe ukurugama kugathiriria ritwa riaku mwathani twamwiga moko-ini maku ngai gutwika uturathima no twike wega ona muhunjia wa muthenya wa muthi twamwiga moko-ini maku mwathani itikira kumuhuthira na njira nene ngai mwega toria wana muhuthira mwathani na nigetha twike wa guturehera ndumiriri umutumite nayo twiga moko-ini maku tutikite ni gutwika wega o wega-ini waku na Mungu Jesu Kristo twantacokia ngatho mabuku-ini maitu ma mahoya karatathi ya mbere hindi iria mundu mwaganu atiga waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria magirire na maria ma uthingu ni akahonokia muoyo wake atume uture tuthie karatathi ga kere tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na tutire na uhoro wa mathini witu no tungiumbura mehia maitu we ni mwihokeku na ni mwagiriru wa gutukirira mehia maitu ningi atutherie maundu-ini maria mothe maitu matari ma uthingu hau kianda ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria ngai ni tukura handu haingi ati twimenyagire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimburage na tutikama gwikira kana tumahithe ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoimburage na ngoro horeri cinyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni kwagirire tumburage ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagirire twikage o hindi ria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make na kumugoca muno otare kwagirire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha inyuothe turi haha tuge mohoro maya na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia ngai o iguru ni tuge o ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno ni kuhitia tuhititie njira yaku tugaturura ta mburi ciurite ni turumirire maunu ona merire macio ni tuhitie mathani maku matheru
tutiukite maundu maria twagirwo ni gwika na ni twikite maria tutagirwo ni gwika na ngoro citu itire handu itarwarite no riri Mwathani tuiguire tha ithwenya Ngai kirera aria mekume aria maharete ucokie kuri we o ta uria werire na andu Mwathani witu na ningi ithe witu ithe muno tondu wake itikira gutuma tha uyu tuture tukurumira na turia thingu na turia horeri niguo ritwa riaku ria muri rigocagwo amen. Amen. Tuhoi hoya ria Mwathani ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamurwo thamaki waku uke uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhe muthiru cia gutuigana na utuohere mehi maitu o ta uria ithu tuhagira matuihagia ndugatutware magerio-ini no kuhonokio tuhonokagie uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumurairo mocitu Ngai uha gutuhonokia Mwathani uha ututeithie ithe witu arogocwo ona muriu ona roho mutheru na uria gutari riu na uria ugatuika hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani Mwathani rogocwo kwaya mututongore na Benait ukani tuinire Jehova tukenete twanirire iga ria gutuhonokia nituthie turugame mbere ya Jehova tumugathe tumwanirire na thaburi tukenete ni undu Jehova niwe Ngai munene na niwe muthamaki munene gukira ngai ciothe cianda ciothe imoko-ini make onaguo hinya wa irima ni wake iria rinene ni riake na niwe wariumbire moko make nimo mombire thino ukani tumuhoe tumuinamirire na tuturirie ndu Jehova mutumbi ni undu niwe Ngai witu na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe ningĩ makĩĩrirĩria na makĩona wĩra wakwa ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa
nĩ ũndũ ũcio ngĩtatakarĩte ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũrũgamĩte oro ũguo tũgũthiĩ gũthoma thaburi, nayo thaburi nĩ ya 119. Jehova rĩ, nĩwe rũgai rwakwa, nĩ ndĩkĩtie kuga atĩ mohoro maku nĩmo ndĩrĩrũmagĩrĩra. Nĩ ngũthaithĩte na ngoro yakwa yothe atĩ ũnduge, njiguagĩra tha o kũringana na ũrĩa ugĩte. Nĩ ndĩcirĩtie ũhoro wa ikĩro ciakwa, ngacokia magũrũ makwa na kũrĩ matuĩro maku. Nĩ kũhiũha hiũhĩte na ndigonderere, maathana maku ngahiũha kũmamenyerera. Mĩhĩndo ya arĩa aganu nĩ ndigicĩirie na ndiganĩirwo nĩ kĩrĩra gĩaku. Ndĩrĩũkagĩra o ũtukũ gatagatĩ nĩgetha ngũcũngage mũhera nĩ ũndũ wa matuĩro maku ma kĩhoto. Ndĩ wa thiritũ ya arĩa othe agwĩtigĩri na arĩa mamenyagĩrĩra mataro maku. Ũtugi waku Jehova, thĩ nĩ kũiyũrwo ũiyũrĩtwo nĩguo, nduta mĩtugo yaku ĩrĩa wathĩte. Ndungata ĩno yaku nĩ ũmĩkĩte o wega, we Jehova, o kũringana na ũrĩa ugĩte. Kĩndute gũkũũrana maũndũ wega ona kũmenya nĩ gũkorwo maathana maku nĩ ndĩmetĩkĩtie niĩ. Mbere itanonio thĩna nĩ ndahĩtagia, na rĩu nĩ menyagĩrĩra kiugo gĩaku. Wee wĩ mwega na no wega wĩkaga, kĩndute mĩtugo yaku ĩrĩa wathĩte. Andũ arĩa egereri nĩ manjigĩrĩire igenyo, no niĩ-rĩ ngũtũũra nũmĩtie mataro maku na ngoro yakwa yothe. Ngoro ciao-rĩ nĩ inorete ta ngurunyu. Niĩ ndũire ndĩkenagĩra nĩ ũndũ wa kĩrĩra gĩaku. Kuonio thĩna kũu nyonetio nĩ kũnjagĩrĩire, nĩgetha ndĩrutĩre mĩtugo ĩrĩa wathĩte. Kĩrĩra gĩa kanua gĩaku nĩ kĩega harĩ niĩ gũkĩra ngiri cia thahabu cia betha. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo, marĩtwa nĩ Daniel Gĩtaũ na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũgũcokera o thaburi o ya 19 150. Tũgũthoma 150.
namba cia kurona na ihenya ni 758 na nituguthoma goca Jehova gocerai Mũrungu thĩinĩ wa harĩa hake hatheru na inyuĩ mũgocerei kũu mũtambũrũko-inĩ wa matu mairũ o kũu kwa hinya wake mũgocei nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũhoti marĩa aneka kĩmũgocei kũringana na ũnene wake ũrĩa ũingĩhĩte mũgocei o mũkĩinithagia macoro mũgocei na inanda cia mĩgeeto gwata iria nyini mũno gocai mũkĩhũraga tũhembe o mũkumagia rwĩmbo-inĩ mũgocei na inanda cia nga ona mũkĩhuhaga mĩtũrirũ mũgocei mũkĩhũrithagia thani cia rũthuku iria ng'ambi mũno kĩmũgocei na thani iria igambaga o ta rũgambi kĩndũ kĩmĩhehu o kĩriku kana o kĩrĩkũ kĩndũ kĩmĩhehu ona kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ nĩ kĩgocage Jehova gocai Jehova rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo. Bwana asifiwe. Ni thank you nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Kwaya tũhei rwĩmbo. Rwĩmbo namba 320 ici njerũ 253 ici ngũrũ rĩrĩa ndakuĩte nĩ ũndũ wa mehia ngĩaga mũndiũkia rĩrĩa ndakuĩte nĩ ũndũ wa mehia ngĩaga mũndiũkia Jesũ we mwene nĩakuĩrĩire na akĩndiũkia haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ rĩrĩa ndorĩte nĩ ũndũ wa mehia ngĩaga mũnduĩria Jesũ we mwene nĩanduĩririe na akĩnyona haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ rĩrĩa ũkũrĩra na ũkagirĩka nĩ mehia maku ũtarĩ ũrakinya mũtharaba-inĩ ndũkaurũka haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ rĩrĩa ũrĩte na ũkaga njĩra ya kuona muoyo mũgwathĩrĩria kuonagĩrĩria mũtharaba-inĩ haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ. Kare thĩ tuigwe ithomo rĩa kerĩ.
Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Roma 12 kwambĩrĩria namba cia hau thĩ nĩ 1287 na Roma 12. Tondũ wa mũndũ ũcio ariũ a ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amwĩgĩrĩire tha atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩ guo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa wagĩrĩire, na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kũmenyerera kana maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo nĩ marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka na marĩa makinyanĩru kũna. Tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai rĩ, ngwĩra o mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, atĩ nĩ atigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ, rĩu na gũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩrĩa nĩ gwĩtua, no rĩrĩ agĩage na meciria matarĩ na mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rĩtwa rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Amu rĩ, o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, na ciĩga icio ti cia wĩra wa mũthemba ũmwe, no taguo na ithuĩ ona gũtuĩka tũrĩ andũ aingĩ rĩ, tũrĩ a mwĩrĩ o ũmwe, na tũrĩ nĩ ũrĩa tũgwataine na Kristo, tũgatuĩka atĩ mũndũ o mũndũ no ta kĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ningĩ kuona atĩ tũrĩ ahe iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agĩrĩirwo rĩ. Nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio aheanage kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra, ũcio nĩ atungatanagĩre o gũtungatanĩra. Ningĩ akorwo nĩ marutani ma ũhoro, ũcio nĩ arutanage. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtara andũ mekage wega, ũcio nĩ atarage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo nĩ aheanage na ũtana, na ũrĩa wathanaga nĩ athanage na kĩo. Ningĩ ũrĩa wĩiguanagĩra tha nĩ ekage maũndũ make ma tha o akenete. Wendani wanyu nĩ ũtũiguage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga, ũndũ ũrĩa mũũru ũtheragiei, naguo ũrĩa mwega rĩ mũkĩũrũmagie. Hakwendana na ariũ arĩa angĩ a ithe witũ rĩ, mũndũ nĩ endage ũrĩa ũngĩ na ngoro yumĩte yauma andũ, na ha ũhoro wa gĩtĩo mũndũ nĩ endage kaba ũrĩa ũngĩ atĩo mbere yake. Ningĩ ha ũhoro ũbatiĩ kĩo rĩ, menyai gũkaũgwatanĩra. Rekei ngoro cianyu ihĩahĩage thĩinĩ na mũtungatagĩre Mwathani.
kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro na hĩndĩ ya thĩna. Kiragĩrĩriai nakuo kũhoya rĩ, rũmanagĩrĩriai kũhoya na kĩo. Teithagiai andũ arĩa amũre mabataro-inĩ mao, na mũtũũre mũgwatanaga ũgeni andũ arĩa mamũnyariraga marathimagei, rathimanagai na mũtikanarumane. Arĩa megũkena kenagai hamwe nao, na arĩa mekũrĩra mũrĩrage hamwe nao. Iguanagai o mũndũ na mũndũ o ũrĩa ũngĩ, tigagai kũgĩa na meciria ma mwĩtĩo, na mwĩtĩkĩre kũiganwo nĩ maũndũ marĩa manyinyi. Tigagai kwĩona ta mũrĩ ogĩ. Menyagai gũgathukĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũru nĩ ũndũ wa ũru ũrĩa amwĩkĩte. Wĩciragiei kũgĩa maũndũ o marĩa mangĩonwo magĩrĩire nĩ andũ othe. Inyuĩ hau rĩ, kũngĩhoteka geragiai gũikarania na andũ othe mũrĩ thayũ. Endwa akwa, mũtikana thikĩrĩrie, no mũtigagĩkire. Ngai arehanĩtie na marakara make, nĩ gũkorwo nĩ handĩke atĩrĩ, kũrĩhanĩria nĩ ũhoro wakwa, niĩ nĩ niĩ ngarĩhania, ũguo nĩguo Mwathani ekuga. Kaba rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩna ũthũ nawe agĩkorwo nĩ ahũtie, mũhe irio, nĩ gũkorwo na agĩkorwo nĩ anyotie, mũhe gĩa kũnyua. Amueka ũguo nĩ makara me mwaki ũramũigĩrĩra mũtwe. Tiga gũkanatũũrio nĩ ũũru, no rĩrĩ toragia ũũru na gwĩka wega. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa Mwathani. Thank you muno. Nĩ ageria na nĩ atũthomera wega ũndũ tũkũigua. Kwa tũkũrũgama na igũrũ tũronete mũtharaba nĩgetha tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akaima kũu oke gũkũ acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte. Naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matũihagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aku, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ.
tukuona thara ya muthenya karatathi 58. Mwathani twaguthaitha uikaragie kanitha waku na tha ciaku itagathira, na ni undu ithuĩ tutire hingo tutagũaga ni undu wa uria ciana cia Adamu ciagĩte hinya. Utuikaragie wega maundu-inĩ maria mothe mangĩhota gũtwĩka ũru, na utume tuone maria mothe magĩrĩire ma gũtũhonokia ni undu wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tuguthi na mbere na mahoya, tuhoe Ngai atuhe wega wake. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ngai we kihumo gia thayo na wendaga andu maiguane, nawe tũngĩkũmenya niwe ũngĩtũma tuone, nawe tũngĩkũmenya niwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tutige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amaku aitũ othe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tuhoe Ngai atuhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũtũrĩtie tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa tha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa kũhoera president na minister ake. Hingo njega yakoya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe. Ngai mwene hinya wothe, we uthamakagira ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre ni undu wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tuhoere abathĩri a kanitha na andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũthaithĩra bishofu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ ona arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku mũtheru magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrie na mũtũteithie Jesu Kristo atĩĩo. Amen. Hau nĩho twakinyia section ya mbere, koguo nĩ ngwĩta praise team
muke nigetha tuthi na mbere na kugoca mwathani. Kwaya ukai muthe ni muthenya wanyu na members turugame nigetha tugoce mwathani. Mwathani agocwo kanitha. Ngai witu anenehe. Umuthe karibuni sana. Ni muthenya wa kwaya. Tugie na kigoco na Ngai witu aturathime na atwike wega. Hena rwimbo Rufus twikirire rwa Githweri. Rwimbo ruru ndenda uruine ruihoya riaku rucini ruru wakamuira tuingirite kigoco-ini. Baba, ni maombi yangu unikumbuke, mbingu zikijawa, haleluya, iwe ya kwanza. Baba, ni maombi yangu unikumbuke, kwanza. Baba, ni maombi yangu unikumbuke, mbingu zikiwa wasifa, haleluya, iwe ya kwanza. Baba, ni maombi yangu nitwakwĩhokera rũciũ rwitũ kĩonere nĩmbararĩtie rũya rwakwa ngoro ĩratherũka gĩkeno arĩria ndeciraga nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩakwa ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa kwĩhokera
tũtwaranĩte wega nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ tũkinyithĩtie haha nĩ twagwĩte Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩ tũtwaranĩte wega Baba nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ horera Ngai rũhĩ horera Mwathani rũhĩ niĩ nĩ kwenda Ngai ũmenyage mũno nĩwe mũndũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire ũkiragia Jesũ nginya hinya waku ndingĩkaraga thakame mũthenya na ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na kũiguaga ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na shakiria Bwana hũra rũhĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũraga magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga ũrĩa othe makwĩhokete nama magegania tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia thengio Ngai ũrotũgĩra eni mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania thengio Ngai ũrotũgĩra eni amũkĩra ngatho ciakwa Baba thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga ũrĩa arĩa othe makwĩhokete nama magegania tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra ndacokia ngatho nĩũndũ wa kũhe mũciĩ thengio Ngai ũrotũgĩra ndacokia ngatho nĩũndũ wa kũhe ciana thengio Ngai ũrotũgĩra eni mathitagĩre no mamenyagĩrĩre thengio Ngai ũrotũgĩra ndauga nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nama magegania tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra ndirĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra thengio Ngai ũrotũgĩra no kũinĩire nyĩmbo cia ũgoci thengio Ngai ũrotũgĩra mũnogoci cirogũcokerera thengio Ngai ũrotũgĩra nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga Jesũ arĩa othe makwĩhokete nama magegania tha ciaku Jesũ thengio Ngai ũrotũgĩra na nyũmba yakwa tũgũtũra thengio Ngai ũrotũgĩra tũkũgocaga tene ona tene thengio Ngai
urotugera Enyonete Kairelekio Oria ngai Wega baba Wega bandu aku Arĩa makwĩhokete Baba Mana magegania maku na tha ciaku Thengio Ngai ũrotũgĩra Thank you, Father. Tuthi gucokeria ngatho. Tukugoce na tukwambararia tondu Ngai nĩatũhete mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũmwĩre nĩ wega tondu nĩatũrehire thĩinĩ wa nyũmba ĩno. We want to worship him, tũmwĩre nĩ wega na nĩagĩrĩire nĩ tondu we nĩ Ngai. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani, nĩtwagũtĩĩa tũine nĩtwagũtĩĩa Mwathani, nĩtwagũtĩĩa nĩtwagũtĩĩa Mwathani, wewe mũnene Jesũ, mũnene Mwathani, wewe mũnene, wewe mũnene, tũine rĩngĩ wewe mũnene Baba, we mũnene, we mũnene, wewe mũnene, tũmwĩre wewe mũnene Mwathani, twakwambararia Mwathani, twakwambararia Mwathani, wewe mũtugi Jesũ, mũtugi Mwathani, wewe mũtugi Mwathani, atĩ twaigande wega Baba, twaigande wega Jehova, twaigande wega, oh atĩ twakwambararia Mwathani, twakwambararia Mwathani, gũtirĩ ũngĩ tawe, ũngĩ Mwathani, gũtirĩ ũngĩ tawe, twakwambararia mbere-inĩ ya Mwathani nĩ ũkũmwĩra nĩ wega ndagĩka igĩrĩ ithatũ tondũ nĩ atũhete thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Igua nĩ ũkwambararia kanua gaku na wĩra Mwathani nĩ agĩrĩire, nĩ tondũ nĩ atũhete thĩinĩ wa mũciĩ na gĩikaro gĩkĩ Ngai, tũkwenda gũgũcokeria ngatho. Ambararia kanua gaku, tumũra kanua gaku, ĩra Jesũ nĩ thengio gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ na gũka gũkũ Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho na nĩ tũragũtĩĩa Mwathani Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgociriri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We want to lift you Jehovah my Lord, we want to give you praise and give you honor thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani nĩ ũtũrathimĩte thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai witũ, twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa Mwathani. Nĩ kũrĩ mekwendaga gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩ kũrĩ Mwathani mataraigua wega Ngai, nĩ kũrĩ mathima thibitarĩ-inĩ ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ kũrĩ matangĩhota na gũthiĩ kanitha-inĩ ta ũyũ Ngai, no ithuĩ tondũ nĩ tũhete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa Ngai, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Ngai, wewe igũrũ mũno ithe witũ wa matu
matu-inĩ, the God of Isaac, the God of Abraham, the God of Isaac, Jehova, Ngai wa Ibrahimu, Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jehova. Ĩra Mwathani nĩ wega, mwĩre nĩ wega, mwĩre nĩ wega gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ona gũtuoniria mũthenya ũyũ Ngai. Nĩ twakwambararia Jehova, nĩ twagũtĩĩa Ithe witũ wa matu-inĩ, o we Mwathani ũikaraga matu-inĩ, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ tũkwenda gũkwambararia Ngai, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakwambararia na twagũtĩĩa, twakũinamĩrĩra Ngai witũ, twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. May you release a blessing of our lives. May you release a blessing Jehova. Kĩrathimo gĩaku mwa Ngai kĩrotũkinyĩrĩra Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We magnify your holy name. We in your presence Jehova. Hau nĩho tũkwenda gũkorwo Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twasema ni asanti ewe Mungu ishiye milele na Mungu mwenye uwezo katika jina la Yesu Kristo. Ithe witũ wa matu-inĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twasema ni asanti Mwathani gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Ũrokumio Ngai no rwambarara Ithe witũ wa matu-inĩ. We thank you. We give you praise and we give you honor. Twasema ni asanti maana hakuna jina lako. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we tũine wĩkaga ma ũiyũrĩte na nĩkĩo ngoro yakwa nĩkũmenya wewe mũndũ tũine rĩngĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe Iwe ti-itherũ Ngai we nĩwe ũtũrũagĩrĩra. Nĩkĩo Ngai tũtingĩaga gũka kũrĩ we Mwathani tũnyihĩte tũgĩkwĩra Mwathani wĩ mwega. Gũtwenda kũrĩa watwendire nakuo Mwathani gwatũmire mũrũguo wa mũmwe Jesũ Kristo oke kũnĩra tũcokie ngwatanĩro hamwe nawe. Tũkwenda gũkwĩra nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa mabataro mothe marehetwo gĩikaro gĩkĩ nĩ ndungata ciaku o mũndũ riita rĩake. Ngai Ithe witũ wa igũrũ tondũ nĩ ũtwĩraga atĩ twagwĩta nĩ ũtũiguaga na Mwathani mahoya maitũ nĩ makinyaga kũrĩ we. Na Mwathani ũgeka kwenda gwaku igũrũ rĩa ũrĩa ũkwenda. Ũguo nĩguo twakũhoya Mwathani, o mabataro maitũ Mwathani tũhe twakũrehera, ũrotũhingĩria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũrotũteithia gweterera na gũkirĩria kuma kũrĩ we mwene hinya wothe nĩ ũndũ icio ciega nĩ ciaku Mwathani. Mahinda maya nĩ tũkwenda kũririkana bũrũri witũ, mahinda maya kũrĩ na moritũ maingĩ. Tũkĩririkana Mwathani ihinda rĩtarĩ kũraihu kiumia juma ethirĩte kwarĩ na accident kũrĩa mwena wa Nithi na andũ aingĩ mũno magĩte mĩoyo yao. Tũkũigua kiumia-inĩ gĩtũ Mwathani kũrĩ cukuru ĩkũhĩa kũu mwena wa Nyĩrĩ na ciana nyingĩ ikahĩa Mwathani Ngai na imwe igakua ona kũrĩ ingĩ itoĩkaine kũrĩa irĩ. Mahinda maya kwĩ na ihoru rĩingĩ mũno kũrĩ aciari na andũ a itũũra. Mwathani Ngai nĩ twahoya nĩgetha ũharũrũke. Na Mwathani tũkahoya atĩ guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya kũrũgame thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na maũndũ marĩa mothe maharĩirio ma kũharagania bũrũri ũyũ Mwathani tũkaregana namo Ngai. Twahoya Mwathani mwaki wa roho Mwathani ũrorurumũka naguo hinya wa ndu moninwo getha andũ aku Ngai makwende na makwĩhoke. Tũthiũrũkĩria bũrũri witũ, gitĩra itũri ciothe, ririkana atongoria Mwathani. Tũkwara mehia Mwathani marĩa mangĩtũma Ngai tũkone calamity icio itũkorete na tũkahoya wega waku na ũtui waku ũrũgame. Kĩmaririkane acio Mwathani makuĩrwo nĩ ciana ciao, makuĩrwo nĩ andũ ao, ririkana acio matarĩ maroneka, heana thayũ Ngai Ithe witũ wa igũrũ Mwathani getha rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo gatagatĩ-inĩ na gũkũ Ngai kũrĩ ona andũ matũtigĩte, amwe nĩ tũthomaga nao, amwe nĩ arĩa twĩtainio nao, amwe nĩ andũ aitũ Mwathani, ona nĩ twamahoera nĩgetha ũmaririkane no meke wega Jehova Mũrungu mwene hinya wothe. Tũkwenda kũhoya wega waku ũtũigane maũndũ-inĩ maitũ mothe. Mahinda maya nĩ tũkwenda kũririkana na ũtungata waku ũrĩa Ngai ũtwĩtĩire. Ihinda rĩrĩ rĩritũ mũno wee onanie Ngai
makiria ithe witũ wa igũrũ ũheane wendo mũingĩ kũrĩ akristiano nigetha mwathani magũtungate na mĩĩrĩ yao na meciria mao na indo ciao. Mwathani Ngai makĩmenyaga atĩ ti mũndũ maratungatĩra, Mwathani no nĩwe maratungatĩra. Tũkoragwo kũgatha nĩ ũndũ wa celebration iria tũraririkana mwaka ũyũ thĩinĩ wa diocese itũ, tũkĩririkana Mwathani mĩaka 40 kuma rĩrĩa twehukanire na diocese ĩrĩa yatigirwo Mũrang'a, na ithuĩ tũgĩũkana rĩtwa rĩa Mount Kenya South. Tũgũkũngũĩra mĩaka 40 Mwathani ya ũtungata waku. Nĩ tũkoragwo kũhoya wega waku. Kũrĩ na kĩmũrĩ kĩrathiũrũrũka Mwathani thĩinĩ wa dinarĩ kuma dinarĩ, Awacokeria ngatho nĩ kũrĩa Mwathani kuma rĩa kĩoimire Mũrang'a mũthenya wa ĩrĩ, ũrĩa Mwathani gĩkoretwo gĩgĩtwarwo. Ona rĩu Mwathani kĩhurũkĩte kũu Ting'ang'a, gĩkĩroka Mwathani rũciũ gũtwara mwena wa Gĩthĩga. Twahoya wega waku na ũtugi waku, na tũkahoya Mwathani gĩgakinya gũkũ gwitũ, ona ithuĩ ũgatũteithia kwarahũka nĩgetha tũke tũnyitanĩre. Mwathani celebration ici gũkenera mĩaka 40 ya ũtungata waku, kũrĩa Mwathani tũtekĩte kwenda gwaku ũtũrekere, ũhonie kanitha waku. Twamũhoera mũbishopu witũ na motungata marĩa gũtungata, ona makĩria na ũtungata wa kũrĩkĩria cathedral ĩrĩa Mwathani yarĩ na matanya hingũrwo mwaka ũyũ, no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ Mwathani gũtihotekekete. No Mwathani Ngai ithe witũ igũrũ tondũ nĩweheanaga kĩoneki, wĩtĩkĩre Ngai kũheana mbeca cia kũrĩkia cathedral ĩyo, na nĩgetha Ngai ithe witũ ũhoro ũcio ũkinyanĩre rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Tũkwenda kũririkana mwaka ona ithuĩ tũraka wa gũkũ ndenderũ, tũgagũcokeria ngatho nĩ harĩa tũkinyĩte. Ti itherũ nĩ guoko gwaku tuonete, twĩna matanya Mwathani na wendo mũnene Ngai, ũgĩkona nyũmba ĩno ĩkĩhingũrwo mweri 30 wa Novemba. No Ngai ithe witũ wa igũrũ, betha na thahabu nĩ ciaku, na icunjĩ iria itigarĩte Ngai nĩwe tũrahoya. No ringaringi andũ aku Ngai, na nĩgetha Ngai ithe witũ wa igũrũ kĩoneki kĩu kĩrĩkĩrĩre, na ũrĩa tũtũrĩte mĩaka ĩyo Mwathani tũgĩaka kanitha ũyũ, tuone ũkĩrĩka rĩtwa rĩaku rĩgocwo, tũgĩtũngũĩra kanitha ũyũ, tũkĩinĩra kuo, tũkĩgucĩngĩria kuo magongona magĩkwo, kanitha mũrĩku tũgagũkumia tũkũgoce, kĩarahũre andũ aku. Na Mwathani ũheane wendo mũingĩ. Shaitani ahiũkaga ta mũtego nĩgetha agekĩra andũ nganja, na Mũgĩkũyũ akiuga atĩ hagwe kiumo. Mwathani twahoya atĩ tũtikahoterwo haha, rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Tũririkane o mũndũ na mawĩra maitũ, tũririkane mĩciĩ itũ, tũririkane mabataro maitũ Ngai, na nĩgetha Ngai wĩonani gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Nĩ twagũtĩa na twakwambararia, nĩ tũgĩcoka gũthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai. Twahoya nĩgetha ũharĩrie ndungata yaku ĩgũtũre kiugo, na nĩgetha kiugo kĩu kĩone handũ thĩinĩ wa ũtũũro witũ, gĩtũtware matukũ marĩa tũtigaire ma gũtũũra gũkũ thĩ. Twagĩkũgoca na twagũtĩa, na twamenya marĩa twakora matanakora nĩ wamaigua, na nĩ ũgũtũhingĩre nĩ ũndũ wa wendo wa Jesũ Kristo ũcio Mwathi na Mũhonokia witũ twahoya. Amen. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ rie ngoro yakwa na ni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia kĩrĩa tũcokagia ngatho, tũgũthiĩ kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũthome ciugo igũtũtongoria, tũhoe, na nĩgetha tũcoke tũrehe iheo citũ cia gũcokia ngatho. People's Warden kana mũthuri wa kanitha ige kĩondo gĩkĩ haha kĩmwe, na nĩgetha twarĩkia mahoya andũ megũka makĩrehaga iheo ciao, tũgoka haha tũkahoerwo ũrĩa tũkũthiĩ tũkĩhoagĩrwo. Mũteithia mũthuri wa kanitha kũgĩe mũndũ to People's Warden agĩka maũndũ mau mothe kũrĩ athuri a kanitha ingĩ ũguo.
Athesalonaike wa mbere 15 tukiambirika mwari ga thiini ga gatagati Veronica gatagati hau Athesalonaike wa mbere 5 kamwari ga 12 na rĩrĩ ariũ a ithe witũ twamũthaitha mũtiage andũ arĩa mamũroraga makĩruta wĩra na arĩa matuĩtwo arori anyu maũndũ-inĩ ma Mwathani makĩmũtungatĩra mũmakenagie mũno makĩaria mũkĩmendaga nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutaga gĩai na ũiguano na thiritũ-inĩ cianyu na ningĩ twamũthaitha ariũ a ithe witũ atĩ mũtuage andũ othe mũtarage andũ othe mathiana mĩthiĩre yagĩrĩire na mũkĩaranagĩria mũgĩtiragĩrĩra arĩa ahũtu mũgĩthaithanagĩra arĩa ahũtu ngoro na mũgatiragĩra arĩa matarĩ na hinya ona arĩa othe matigĩte mũkamaririkania menyithia andũ menyerera mũndũ ona ũrĩkũ wanyu ndakanerĩhĩrie ũũru na ũũru kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ na hingo ciothe-rĩ mũtũranagie mũgĩkaga wega inyuĩ ene na gwĩkaga mũndũ o wothe wega kenagai hingo ciothe hoyagai mũtegũtigithĩria maũndũ-inĩ mothe-rĩ cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ũhoro wanyu nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu-rĩ ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Jesũ Kristo mũtikanahorie mwaki wa roho mũtikanathararie mahoro marĩa marathĩtwo rongoragiai maũndũ mothe mũkĩrũmagĩrĩra ũndũ o wothe ũrĩa mwega na mwĩthemage ũndũ o wothe ũngĩonwo nĩ mũũru nake Ngai mwene thayũ we mwene aromũrora amwehereri kũna na maroho manyu na ngoro cianyu ona mĩĩrĩ yanyu ikoragwo ng'ima na ikoragwo itarĩ na ũcuke hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo akonekana ũcio ũtĩagwo na wa kwĩhokwo nake nĩ arĩhingagio ũhoro ũcio ariũ a ithe witũ tũhoyagĩrei nĩgetha ariũ a ithe witũ othe mathiage na njĩra theru makĩmũthathaiyagia mũkĩgeithanagia na ngeithi mũkĩgeithanagia ndamũthaitha nĩ ũndũ wa Mwathani mũtikanagomie maũndũ mothe marĩa marũa-inĩ maya wega wa Ngai Mwathani witũ ũrogĩa na inyuĩ hingo ciothe Ngai nĩ tũkoragwo gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ tũgakwĩra wĩ Ngai mwega na mũtugi tondũ we nĩwe mũrori wa andũ aku tũgagũthaitha tũgagũcokeria ngatho nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma mweri wa 8 rĩrĩa twarĩ haha Mwathani Ngai ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ na twacokia maitho maitũ na thutha nĩ tuonete maũndũ marĩa mengĩ wĩkĩte maũndũ-inĩ maitũ Ngai ũkahonia amwe aitũ makoretwo marĩ arwaru ũgatũgitĩra kũrĩ mogwati marĩa mangĩ tũkorete na makorete amwe aitũ na ithuĩ Ngai tũrĩ agima nĩ ũndũ wa wega waku tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe ona mweri ũyũ wa 9 twĩ mũthenya wa 8 wa mweri ũyũ Mwathani na nĩtwahoya Ngai ithe witũ wega waku na ũtugi waku ũratwana hamwe na ithuĩ tukarĩkia mweri ũyũ wa 9 na tũkĩona tũgĩtonya mweri wa 10 no tũgakwĩra nĩ wega Ngai na rĩu Mwathani tuoka na ngoro hehenjeku mbere yaku tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte na iheo citũ tũgũka nacio cia gũkorwo nĩ thengio nĩ ũndũ Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũrĩa ũtwĩkĩte wega gũtirĩ kĩndũ tũngĩkũhe Ngai tiga tũgũthukĩire ngoro ya wendo na gwĩkenera Mwathani twamenya tha ciaku nĩcio itũiganĩte Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ twĩnyihĩtie tũgũka kũrĩ we tũgakũrongoria tondũ wĩ Ngai mwega amũkĩra ũtungata wa gũcokeria ngatho kĩrĩa Mwathani mũndũ etuĩrĩ na ngoro yaku ya gũkorwo nĩ wega tondũ nĩ ũmũhete nĩ ũgũkĩamũkĩra gĩgĩthiĩ ũtungata-inĩ waku na rĩtwa rĩaku rĩgocwo gĩũke Mwathani nĩgetha ũtũrathime na ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ amen tũkwambĩrĩria mwena tũgoka tũgĩikagia iheo citũ kwa no mũinage nyĩmbo twambĩrĩrie tũke raini tũrũmanĩrĩire ũguo tũthiĩte twanjĩri mwena ũyũ tuoka na iheo citũ tũkamũhoera tũkwanjĩrĩria mwena ũyũ mũke getha tũrie Venerable Mũnanga ahoe nĩ ũndũ wa gĩkundi kĩu
Kwaya no muinage rwimbo kahora. Ngai wakwa kaihũria Ngai wakwa ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra wakwa nĩnĩkegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ kwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ woti waku ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ worĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ worĩa wĩ mũnene o kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũhuho kagenagia ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ worĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ worĩa wĩ mũnene. Mwathani Ngai ithe witũ ti itherũ wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene na wĩ Ngai mũtugi mũno tondũ watũtugire ona tũtarĩ tuoka thĩ ĩno Mwathani tũgĩkorwo tũigĩire maũndũ marĩa tũkahũthĩraga na ũhoro ũcio noguo thiaga na mbere ona rĩrĩa mwana araciarwo ndarĩ kĩndũ okaga nakĩo akoraga indo ciake ciũmũtongoretie o kabere. Nĩ ngatho Mwathani nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa endwa aitũ Mwathani ndungata ciaku hamwe na ithuĩ rĩrĩa moka Ngai ithe witũ moko mao manyitĩte ngatho ciao nĩ ũndũ wa maũndũ manene na maũtugi marĩa ũmekĩte Mwathani. Rĩu tũkũririkana andũ aingĩ nĩ makoretwo nĩ ikuũ aya ũkamahonokia makaga gũkua angĩ me ndwari-inĩ nditũ mũno matingiuma nyũmba na angĩ me mathibitarĩ aya Mwathani witũ kũu tikuo marĩ nĩ ũmarutire wa marehe. Nĩ wega Mwathani ona hitho-inĩ yao o mũndũ Ngai rĩrĩa mũndũ atangĩra ona mwendwa wake ya ũrĩa ũmwĩkĩte Ngai nĩ ũrona ngoro ĩyo Mwathani ĩyo yoke ĩgĩkũinagĩra nĩ ũndũ wa ũnene waku na ũtugi waku. Ĩtĩkĩra kũmerathimĩra Mwathani tondũ wĩ mwĩhokeku na gĩcunjĩ kĩu marehe Ngai ithe witũ ũguo makĩrekia moko macio matigwo matarĩ kĩndũ manyitĩte Mwathani makiuma haha marothiĩ makamathe na makone mamona iroruma moko Mwathani mekĩre mathabu ma gũtaranĩria ona mathabu ma kuonjorithania ma maita nĩgetha magegio nĩ ũndũ ũyũ meka ũmũthĩ Ngai ndũgatuĩke ũndũ wa mũtugo no nĩ igongona Mwathani witũ rĩa goro mũno maruta rĩa gũka gũkwĩra nĩ wega ũmarathime na ũmarathimĩre mawĩra mao na nyũmba ciao o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru amen. Mwathani aromũrathima na aromũtuga rĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũhuho no kagenagia ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ worĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ worĩa wĩ mũnene ningĩ ndaririkana Ngai Baba kĩheo gĩaku kĩa magegania Jesũ Kristo akuire tũhonokie
waku muingi ni undu Ngai wendo hana mundu wa guku thi ritwa riaku rirogoco rirokumio rirekirirwo ni undu wa wega waku no tu waku thengio ni undu wa ndungata ici ciha kigongona-ini giki ni ucio na maritwa macio na mwathani Ngai mokite mathuthukite ngoro magikwira ni wega Ngai macuthiria kuria mwathani umarutite na hario makinyitie titherũ ti hinya wao ti uhoti wao no ni uhoti waku Ngai ndu muini wa rwimbo akeina ati ungithengia hinya waku matitutingĩtinda mũndũ agĩtigaraga thaa ona kamwe na rĩu Ngai nĩ ũmakinyĩrĩirie wega waku na nĩkĩo moka gũcokeria ngatho ũroke maririkana ũromeka wega Ngai makiumagara magĩcoka Ngai ũrotuĩka ũteithio wao makĩria Ngai meriria ma ngoro ciao mwathani ũromahingĩria na mwathani wa mahingĩria mwathani matikanariganĩrwo gũka gũcokeria ngatho o ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Penina mwathani rĩrĩa mwathani arĩ kĩgongona-inĩ agĩkũrĩrĩra mwathani nĩ wamũririkanire nake ndariganĩrwo kwa gũcokeria ngatho kĩoya andũ aya mwathani moko-inĩ maku makiumagara magĩcoka mabataro mao mwathani mawĩra mao nyũmba ciao na marĩa merirĩirie Ngai na marĩa makoretwo magĩkwĩra Ngai ũromeka maũndũ manene tondũ nĩ moka gĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩu mwathani maiyũkĩrie kĩrathimo gĩaku nĩgetha kĩrathimo kĩu gĩtwarane hamwe nao nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ amen. Mũkũri Jesũ rĩrĩa agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ gatũragu magia rĩtwa rĩake nakenagio nĩ wendani wake ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Mwathani ndungata ici ciaku nĩ ciathengerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩgĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku magĩũka ngoro ciao ihenjekete na ciĩna ngatho mũno gĩtũmi we nĩwe ũkoretwo ũrĩ hamwe nao nĩ ũmehereirie mĩtego ĩrĩa mategeirwo nĩ ũrĩa mũũru Shaitani ona maũndũ maingĩ mangĩkoretwo nĩmo Ngai mwene hinya wothe makaga kuona kwĩrutanĩria kwao kũnene no makona wega waku mũingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao thĩinĩ wa mawĩra mao thĩinĩ wa kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio hamwe nao nĩkĩo moka gũkwĩra nĩ thank you Ngai nĩ twakũria na gĩtĩo kĩnene ũrwamũkĩra igongona rĩrĩ rĩao nĩgetha rĩgĩe na mũtararĩko mwega harĩ we nawe ũtuĩke wa kũmarathima kuma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani nĩ twakĩmarathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ ona Ngai mũriũ ona Ngai roho mũtheru amen. Mũrathima na romwĩka wega niĩ nĩ ngwenda kayũmenyage nĩkenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũhe
tũrĩ na ngatho mbere yaku Jehova tũgĩgũcokeria ngatho na mũhera nĩ ũndũ wa ndungata ici cioka mũthenya wa ũmũthĩ moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩaragia gĩa St Andrews na mwathani mwega na mũtugi mũndũ nĩ atumũra kanua akĩrehe kĩheo gĩake mbere yaku ĩtĩkĩra rĩu mwathani mwega na mũtugi kũmarathima na kũmeka wega Ngai witũ ona ũguo tũhonoketie ithuothe mĩtino-inĩ ya mwaki na maũndũ marĩa mangĩ ũgatũhonokia ithuothe na nĩkĩo tũkire gũcokia ngatho na rĩu ndungata ici Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ iturĩtie maru mbere ya kĩgongona gĩkĩ ĩtĩkĩra gũtuĩkaga riumagarĩro rĩao ona ihũndũkĩro rĩao Ngai na ndũkanareke moimagara macoke moko matheri mwathani ndũkanareke ona moimagara moke nyũmba yaku moko matheri Ngai ĩtĩkĩra kũmeka wega na kũmarathima na weka ũguo ngumo goci gĩtĩo nĩ gĩaku nakĩo kĩrathimo ithuothe twĩgwatĩre gĩtuĩke nĩ gitũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwega nĩ twakũhoya. Mwathani Ngai ĩtĩkĩra iheo ici cia gũcokeria ngatho ciao nĩ andũ aku nĩgetha Ngai ũcirathime igĩthiĩ wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St Andrews Ndenderu na kũrĩa kũngĩ Ngai ũgĩcitũma ikarute wĩra rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na rĩkumio Mwathani Ngai Mwathani andũ o kĩrĩa Mwathani mũndũ ona kĩagĩrĩire tondũ we nĩwe ũciheanaga na nĩ twahoya wĩtĩkĩre kũrathima o ũmwe wao ũrĩa waruta nĩgetha ũmuongerera ingĩ nyingĩ nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ akona nyingĩ cia gũcokeria ngatho no kwage maga kĩndũ gĩa gũgũcokeria ngatho to matiuma Ngai no Ngai wĩtĩkĩre kũmahe nĩgetha hĩndĩ ya Mwathani tũgũka rĩngĩ kĩgongona-inĩ gũgũcokeria ngatho onao magakorwo na rĩũngũ rwa gũgũcokeria ngatho na igũrũ rĩothe Ngai woe ngoro citũ nĩgetha ituĩke igongona rĩngĩtĩkĩrĩka na we Mwathani nĩgetha Ngai ũgoci ũciuma ũkũgocwo umĩte ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa gũkwena gũgwathĩkĩra gĩtua ithuothe moko-inĩ maku tũrathime nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ Mwathani ririkana ndungata ici ciaku na Mwathani ta ũrĩa Mwathani wonaga kwagĩrĩire Ngai ũmarathime aya moka gũgũcokeria ngatho ũretĩkĩra Mwathani gũtuĩka ũteithio wa hakuhĩ makiumagara magĩcoka ririkana mawĩra marĩa mothe marutaga ririkana Mwathani kũrĩa guothe monagĩra mũgate wao mũthenya o mũthenya nĩgetha Mwathani monage ciao na monage cia ũtungata waku na cia motungata mangĩ Ngai ũroke marathima makiumagara magĩcoka nĩgetha matũũre marĩ yaku nginya gũkua kwao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na kũiguage. Thank you mũno nĩ tondũ wa gĩkĩro kĩu Ngai atũkinyĩria mahinda maya gwĩta our church warden oke nĩgetha tũnyite ũgeni. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani na mũgeithio na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega rĩtwa nĩ Cudi mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha reke ndĩkĩmũnyite ũgeni ithuĩ tũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tũgakorwo twĩ gĩikaro gĩkĩ na tũmũhoete itherũ na tũmũkumie na tũmwĩre mabataro maitũ tũgakiuga nĩ wega nĩ gũka mũthenya wa ũmũthĩ harĩa mũndũ aimĩte mĩciĩ-inĩ itũ mũigue nĩ mwanyitwo ũgeni
tũngĩkorwo twĩna mũndũ umĩte ya Paris kĩhinda-inĩ gĩkĩ, hena kamweke kega arũgame na igũrũ nĩgetha agĩtũgeithie. Mũgeni wothe kuma nja ya Paris tarĩ twakuma nake mũthenya ũngĩ gũkũ nĩ wega arũgame harĩa arĩ. Hena mũgeni ũmwe wĩ harĩa, please tũgeithie na njĩra nguhĩ nĩgetha tũthare mahinda, ũtwĩre rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte, na no ũkũrathimwo na ithuĩ nĩ tũgũkena. Mwathani agocwo. He marĩtwa njĩtagwo Mĩrĩgathu Kang'ang'a na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu, nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Nyumĩte Dodora ngoka gũcera haha he mũirĩtu wakwa thomaga kanitha wa St. Monica Dodora. Amen. Thank you. Mahũrĩre imwe. Thank you. Mũgeni witũ wacoka gĩikaro gĩaku, titherũ gĩthiĩ na ngeithi nyingĩ mũno cia Kristiano othe a kanitha wa Ndenderũ. Ndũ wakwa na arata akwa, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũrona nĩ kwaya ĩragĩtongoria. Matuonia atĩ no matongorie to kũina moĩ, he maũndũ mangĩ ona gũtongoria na matongorie na up to now nĩ mathiĩte wega. Tũkiuge atĩa Ngai witũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũheo ũgooci wothe, tondũ twĩna andũ aingĩ mangĩrutĩra gũtungata na kanitha ũndũ ũngĩoneka thoni, ona arĩa makoragwo haha mbere matarĩ ho nĩ ũgũthiĩ na mbere. Kĩgathe Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe kwaya continue. Na nĩ tũĩ kĩgongona gĩtarĩ na kwaya gĩtionekaga gĩ kĩega, kĩgongona gĩtarĩ na praise team kũrĩa ũgathiĩ gĩtikoneka gĩ kĩega. Koguo nĩ tũkũhoya Ngai mwĩkĩre bidii na mũrũmie na mũgwatĩrie ũhoro wa kwaya. Lakinya mũreke ngwate o tũndũ tũnini kuma desk-inĩ ya development. No tũnini tu ngũmũgwetera tondũ tũmwĩrĩte maingĩ na nĩ mũiguĩte, na rĩngĩ nĩ tũkuga atĩ maya nĩ mawĩko ma Jehova, ti mawĩko ma mũndũ, nĩ Jehova ũtũhete ũtugi wake tũkahota gũkinya hau tũkinyĩte. Mũngĩrora gũkũ harĩa hatigarĩte nĩ hanini kũrĩkĩrĩre biũ na nĩ gũthaka. Tiguo-ĩ, mũtikĩhũrĩre irũĩ nĩ ũthaka ũcio. Arĩa matarona wega kũrĩa nĩ gũthaka mũno, haha nĩ hathaka mũno, onakorwo nĩ hatigarĩte kĩndũ kĩnini mũno. Na rĩrĩ nĩ teni ũrutaga, nduru ĩrĩa ũrutaga, ngiri ĩrĩa ũrutaga nĩyo tũmĩte tũkinye hau. No rĩrĩ no tũtigarĩtie maũndũ me mbere itũ na mothe nĩ tũrehoka nĩ mekũrĩkĩrĩra, na twĩna wĩtĩkio mũnene mũno mũthenya ũcio wa 30th November Ngai atuĩka mũtũteithia kanitha nĩ ũkahingũrwo nĩ ũndũ wa we na niĩ. Na rĩu kũrĩa gũtigaru mũno administration no ndigaru, no nĩ kũhakĩtwo rangi kothi ya mbere, na tũkwenda taos gwĩkĩra kũu, tũkwenda kũrĩkia ngathĩ ĩno, na tũkwenda gũthondeka ngathĩ ĩno ĩna haha. Koguo tũroiga atĩa, nĩ special request we ũtanaheirwo nĩ Mwathani ũheane indo ciaku na njĩra ĩrĩa ũngĩona nayo, onakorwo no ta mũthenya wa Kiumia ũngĩenda kũrehe kĩndũ na kĩage kwanĩrĩrwo no gĩkamũkĩrwo. Ũngĩenda kĩanĩrĩrwo ndĩmwĩraga wĩna kĩhoto, nĩ njĩra ya gĩtwari ũrĩa ũngĩenda kũheana silent, na nĩ kũrĩ andũ maheanaga silent, kũrĩ andũ mendaga kwanĩrĩrwo, no the mena mũbango mwega kwĩ Ngai. Ũgĩka ũguo kamenya hatirĩ ndũhĩtĩtie, wenda cianĩrĩrwo ndũhĩtĩtie, cianĩrĩrwo ndũhĩtĩtie, toti kwĩganithia ũreganithia no ũraheana na ngoro yaku. Twĩ hamwe, ndũkanakĩigue guoya ũkĩenda kũheana nĩgetha mbeca icio cithiĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ kana ciĩke gĩcunjĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa matigarĩte. Ũcio ndoiga nĩ njĩra ya gĩtwari na ti kũringĩrĩrio nĩ mũndũ, na nĩ njũĩ nĩ mũheanĩte. Ona bũrũri wĩ ũhana ũrĩa ũhana, twĩna ngatho kwĩ Ngai tondũ nĩ mũheanĩte na wendo, na nĩ wega tweka ũguo. O kiumia tweka ũguo nĩ tũrĩonaga hena change kũringana na ũrĩa andũ marakĩheana indo, na nĩ njũĩ andũ no maraheana na nĩ kũrĩ mareranĩra tũndũ tũngĩ, na no tũgĩthiĩ tũgĩkagwo na mbere. Ũkahe mũtungatĩri nĩ ũkwamũkĩra wega, na mbeca icio mwĩtĩkie nĩ ikũingĩra harĩa ciagĩrĩire, mũtikagĩa na nganja. Tũkiuge atĩa, Ngai witũ nĩ mwega nĩ ũndũ wa maũndũ mothe, na ti hinya witũ na ti ũgĩ witũ, kĩoneki gitũ agatũma gĩthiĩ na mbere. Ngai ndakĩmũrathime mũno kũndora mũthikĩrĩirie na maitho mena tha. Ngai amũrathime.
Thank you. Our church warden. Kanitha mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ni muthenya mwega ruciini rwega. Tugucokeria Ngai ngatho. Maritwa makwa ni undu twina mugeni na tutirigaine. Njitagwo John Migwi. Ni nyenda Jesu ni undu wa kunjiguira tha. Umuthi ni kiumia kia keri kia mweri wa kenda, mweri 8, mweri wa kenda. Na mo maundu maitu maria me mbere itu mahana ta uu. Tukwambĩrĩria na ũhoro wa ngwatanĩro cia zones citu. Tukamenyithio aikari a Kagondo ũndũ ũmwe na aikari a Rwaka matigakorwo na ngwatanĩro muthenya wa Tuesday, nĩ ũndũ muthenya ũcio ngwatanĩro ciothe tugathoma itũra rĩa Kĩanjogu, nĩ kwa tugathoma kwa Grace Njoki wa Munyui muthenya wa Jumaine. No Gĩtuamba muthenya wao o ũrĩa mathomaga nĩ magathiĩ ngwatanĩro kwa Anne Wambui wa Ndĩru. Nao aikari a Kĩanjogu o muthenya ũrĩa muthomaga nĩ mugathoma kwa Peter Shira. Twacoka tukamenyithio aikari a Kĩanjogu na a Kagondo na Gĩtuamba nĩ marorio please twarĩkia gĩthomo mwĩtĩkĩre tũtigwo thutha hanini. Maũndũ macio mangĩ kuma desk-inĩ ya Mothers Union, atumia othe a Mothers Union muno nĩ mũramenyithio atĩ muthenya wa Jumatano nĩ ũndũ kũrĩ mathiko na nĩ ma member ũmwe wa Mothers Union, kwoguo nĩ mũrorio mũkaririkana gũka mwĩkĩrĩte uniform, service ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ. O hau nĩ tũramenyithio ũhoro wa muthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ a Kristiano tukĩharĩrie nĩ gũgakorwo na ũhoro wa ngwatanĩro theru, kwoguo twĩharĩrie ngoro ona meciria tũhoe Ngai atũthagathage ũndũ-inĩ ũcio. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ ngũmũthomera. Wa mbere nĩ kĩmenyithia kuma cukuru witũ wa Ndenderu Primary School. Tumenyithĩtio nĩ mwarimũ mũnene. Tũramenyithio atĩ aciari kana we wĩ hau ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũngĩmenyithia ũhoro mũndũ wĩna mwana ũngĩingĩra kĩrathi kĩa grade 1, kĩrathi kĩa mbere mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa mwaka wa 2025, no moe forms icio nĩguo mũndũ akahota kũingĩria mwana wake cukuru ũcio wa Ndenderu Primary. Na ũhoro ũcio ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere kuma Jumatatũ ya rũciũ mweri 9 gũkũ cukuru-inĩ wa Ndenderu Primary School, mathaa o marĩa ma cukuru ma gĩthomo gĩgĩthiĩ na mbere. Kwoguo no ũmenyithie mũndũ ũcio ũngĩ nĩguo agĩteithĩke na ũhoro ũcio. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ, hena imenyithia cia kĩeha. Kĩa mbere nĩ tũramenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũthuri ũgwĩtwo Peter Njoroge mwendia, nĩoyo na rĩtwa rĩngĩ Kandi kana Rasta. Peter Njoroge mwendia ararĩ mwendia wa nyama kũrĩa bypass harĩa hetagwo ha nyama. Nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani na gĩkuũ gĩake kĩonekire mweri 31 ũyũ wa 8 ũyũ tũrarĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kiambu District Hospital. Peter Njoroge wa mwendia ararĩ mũthuri wa mama mwendia, nake mama mwendia nĩ bundi wa nguo Ndenderu Business Center. Macakaya o ũndũ ũmwe na mahoya nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere gwake mũciĩ itũra rĩa Kagondo kũrĩa gwa Kabira. Muthenya wa mathiko ũgakorwo arĩ Jumaine ya mweri 10 ũyũ wa 9 na agathikwo kũndũ gwĩtagwo Gĩtare nĩ Girigiri. Handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtio nĩ John mũnene wa mwendia. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha, nakĩo nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa Mary Mũkami Facia, na nĩoyo na rĩtwa rĩngĩ nyina wa Kabura. Nakĩo gĩkuũ kĩa Mary Mũkami Facia kĩonekire mweri 4 wa 9 mwaka-inĩ ũyũ. Ararĩ mũtumia wa mũtigairĩ Simon Peter Facia ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ Sipemba. Mahoya ũndũ ũmwe na macakaya marathiĩ na mbere gwake mũciĩ itũra rĩa Red Hill North, gwĩtagwo Sipemba Farm, mũgũnda-inĩ wao kana mũciĩ kwao gwĩkaine ta Sipemba Farm,
mahoya maria kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Mathiko macoke makarũmĩrĩra mũthenya wa Jumatano ĩgakorwo ya mweri 11 ũyũ wa 9. Tũramenyithia atĩ mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Mortuary thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, na igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCEA St. Cathifat kũrĩa Red Hill thaa 5 cia rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa Kesipemba Farm nĩ kũu itũra rĩa Red Hill. Ũhoro ũcio tũmenyithĩtio nĩ Samuel Fashia. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha, na kĩo tũramenyithio nĩ famĩlĩ ya the late kana mũtigaire Robert Mũnyui wa Gĩcura. Famĩlĩ ya mũtigaire Robert Mũnyui Gĩcura maratũmenyithia ũhoro wa gĩkuũ kĩa Grace Njoki wa Mũnyui. Famĩlĩ o ũndũ ũmwe na arata maracemania kwao mũciĩ itũra rĩa Kĩanjogu harĩa ha ndagĩtarĩ oro mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mathiko ma Grace Njoki wa Mũnyui, igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ wa St. Andrews Ndendero mũthenya wa Jumatano ĩgakorwo ya mweri 11 kwambĩrĩria thaa 5. Mathiko macoke marũmĩrĩre kũrĩa kahurũkio kwao mũciĩ itũra rĩa Kĩanjogu. Ũhoro ũcio tũmenyithĩtio nĩ John Mugo Mũnyui ũrĩa tũĩ na rĩtwa rĩngĩ General. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha, nakĩo tũramenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa Elder kana ararĩ mũthuri wa kanitha ũyũ ũgwĩtwo Margaret Mũmbi wa Mĩtambo, ararĩ wa kanitha wa Ambassadors for Christ Fellowship ACF gũkũ Ndenderu. Elder Margaret Mũmbi nĩ ararĩ mũtumia wa mũtigaire James Mĩtambo wa Njũgĩ. Famĩlĩ na arata maracemania gwake mũciĩ itũra rĩa Kagondo gũkũ Ndenderu kũhoya o ũndũ ũmwe na kũharĩria mathiko. Mahoya ma mathiko magakorwo mũgũnda-inĩ gwake itũra rĩa Kagondo gũkũ Ndenderu mũthenya wa Aramithi ya mweri 12 ũyũ wa 9 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Tũmenyithĩtie ũhoro ũcio nĩ Isaac Thĩndĩu handũ-inĩ ha committee ĩrĩa ĩraharĩria ũhoro ũcio. Mũthia harĩ na kĩmenyithia o kĩngĩ gĩa kĩeha, nakĩo nĩ kĩa mũthuri etagwo retired lay reader Peter Waithaka wa Mũgucia. Peter Waithaka wa Mũgucia nĩ ithe wa mũtungatĩri George Gaithuma wa Waithaka, mũtungatĩri wa Gatwĩkĩra. Ũyũ nĩ baba wao, nĩ arahurũkirio nĩ Mwathani mũthenya wa ira na akiumĩte itũra rĩa kũrĩa St. Philips, nĩ hakuhĩ na St. Philips Kĩhingo, na nĩ Kĩhingo ya Kĩambu, ti Kĩhingo kĩa na gũkũ, nĩ Kĩhingo ya Kĩambu. Ũhoro wa kũhoya ona ũndũ ũmwe na kũharĩria mathiko nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwao mũciĩ itũra rĩgwĩtwo Rũthirũ-inĩ Kĩhingo Junction, Kĩhingo kĩu gĩa Kĩambu, marĩambagĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ũhoro wa mathiko nĩ tũrĩkĩmenyithio thutha-inĩ, na ona ũmũthĩ nĩ maragĩtũria tũnyitanĩre nao arĩa mekũhota kwambĩrĩria mathaa ma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kwao mũciĩ. Ũhoro ũcio tũmenyithĩtio nĩ mũtungatĩri George Gaithuma wa Waithaka, nĩwe mũtungatĩri wa Gatwĩkĩra. Mwathani atũrathime na he famĩlĩ icio ciehereirwo nĩ andũ ao thayũ, ona ithuĩ twĩtĩkĩre kũnyitanĩra nao, na Ngai nowe gũtũrathima na tũgĩe na kiumia kĩega. Bwana wabariki. Hota kumenya gĩtũmi gĩa Hinyererio Sokia gatho Moro wa ithe witũ Macio mothe Fafane amoe Titherũ Ngai oĩ maũndũ mothe marĩa tũgeraga, ithuĩ no kũmwĩhoka na kũmweterera na kũgĩa na hinya to rũgendo rũrũ rwĩ moko-inĩ make. Mwathani arogocwo, na nĩngwenda kuoya mweke wa kũmũgeithia na ngĩthi cia endwa wa Mwathani aikarĩtie mũhonokia wa ngoro yakwa. Maũndũ merĩ matanagwetwo ngwenda kũgweta
ni ati muthenya wa kiumia wa Jumamosi ino turoka nigo tuna kigiro kia moko thini wa dinari itu kiria tukambiriria thaa 3:30 kigiro kia moko gitikoro tu kana service likoro tu andu amaigirwo moko ikoragwo ya Christian othe ria tuka gucemana mu bishop ndahota gukwa maparish ni maitu mothe no riu ni okaga hindi ria ekuiganirira moko ko ni tugimuhoya muthenya wa kiumia muthenya wa Jumamosi mweri 14 mugagiuka ni undu wa igongona ria kigiro kia moko na tugakona mu bishop wa diocese itu no gukona rita riri na koguo horo cio mukiunyite na tuhoere ni undu ngai ni ugetha horo cio kagacira uri ongi utana ndiko hau ni ati ni mo tura celebrate miaka 40 ya kuma hindi ria diocese itu yoimire kuria Murang'a tugiuka kwiyambiria guku onoko ni twakuire ritwa ria Mount Kenya South ile yake hokavere kuma 75 ria diocese ya Fort Hall yagairwo na koguo tuna miaka 40 turasherekea horo ucio na thiko icire 40 kuma mweri-ini wa 3 nginya mweri wa 10 ni kuri na kimuri kia witikio kirathi na mbere kiria kiagirirwo kuria Murang'a muthenya wa Jumaine ni retired clergies amwe aria makigirite na nigithiete gitabagio thiini wa dinari citu na giguthie dinari citu ciothe 40 thiini wa diocese na dinari 40 na koguo ikoretwo githie kuma Kiduberi kirathi Thindegua kirathi Tatu kirathi Mitahato kiroka Ting'ang'a ira riu Ting'ang'a nigetha rucio magagitwara dinari ya Githiga Githiga yabatie Kagwe riu kiambate githina kuria giuke giikurukite no hare haitu tukwenda kumenya rega kinya guku gwitu gigakinya mweri 26 mweri uyu kiumete Mukui tondu kioima riu mweno giikuruka giuke Thindegua giuke Karura gikaigira Karura Gacarage giigirire Kihara giuke Mukui giuke Ndenderu na ithuĩ Ndenderu tugitware Kavuko ninge kiikurukie oguo gigathie nginya gikinye Ngong'u gigacoka mweri 19 mweri wa 10 kirikirira Kabete ihwa ritu ni tuhoe ni undu wa muthenya ucio gigoka guku tugakona service guku thaa 3 tugakora kwiyaramithi thaa ya mweri 26 nigo tukahero kimuri na ni tubangire tugagitwara thiini wa parish itu na ni tuguthi tukimumenyithagia no guku gwitu kanitha witu tugakorwo twi guku ni kutoka kireho ni area dini wa Mukui nigetha ndehere na tungatiri na turiti ya Kristiano othe magoka nigetha tushereke horo ucio wa gukenerera miaka 40 ngini mekuragia kimuri niki kimuri ni utheri na kimuri gia uthikionagia tukihunjagia ati Ngai ni atwikite wega kugo tuhoere horo ucio na tuguthi tukimuririkanagia ati na no muona hare nyumba-ini murona twikirite bana ya kutangatha horo ucio wa go celebrate miaka 40 mwathani agituteithie na nigetha horo ucio naguo gacire riu ri ongi ngwenda kurigia naguo na tiguo munini ni ucio church order ni itu agweta ni horo ucio wa kurikiria mwaka titho ni tuthiete kundu kunene tumite kunene muno na kuria gutigarite ni kuo kunini na tutingiuka kuhoterwo haria ha kurikiriria na toguo iga wira uria utigarite riu ni kurikia gwikira tiles guku rangi wako ni wikuo wa kurikia kuu na rangi guothe wikuo kiria gutani tiles tukirikie ngathe ici ciere ici ruturaka riu na rangi wanja na itikire besha nyinyi ni besha nyingi besha igukomera milioni 3 na tukihoya Ngai atuteithia tuhe uria twarikanire cell group citu tugerie gwikira kio nigetha tukinyie andu makinyie runo rwao na nigetha horo ucio kahotana na nigetha mweri 30 tukahingura kanitha tutikoige mwaka ungi ni tugwaka mwaka uyu Ngai atuteithie mwaka ungi tugeka undu ungi mwathani arogocwo koguo indo icio Ngai atuhete tuhoye Ngai atuteithie tucione tucirekie na nigetha ciuke mweri uyu ugithira tukorwo mbeca icio kagondo ni nyutwetere tuone na nyi mugiuka aria ngikia njogu gigituamba rwaka tutire turarikia tutikae gukoma tafadhali endwa kwa thiini wa mwathani na tukinyire arata itu tukinyire ciana citu tondu ciana citu na ina kuuja ni kienda gukagwikira magongona guku rekei tuhoe Ngai atuteithie tumakinyire na nigetha mbeca icio itigarite milioni 3 cioneke
cia kurikia wira na tukagoca Ngai tukiona mura nyumba eno ikihingura officially tumitungatire ihingure tukigoca Ngai tugika maundu mau mangi no gukhoteka ni haria wendo haria hena wendo orocio ni wikikaga Ngai agituteithie na turathime nigetha tuone indo icio Ngai amwike wega na murathime matha ni uranjite kwa indo renda turathime iria mohotanire riu wana gucaragia ndirakuona haria wihithite ni achidiko ni aranjira wi guku iko indo icio nigetha ndicirathime ikaga ihenye gege nigetha koya meke na ni ndigo kuonete androria ni kuigwa ndaigwa kwerwo mathazio ni matigwo ndarigwo no ugire matigwo atondira kuona wihithite handu na gitingi haya muheka meme igene muheka meme oya kameme ugage murega kanitha mwathani agocwo Sunday ni ndaririe haha na ngiuga nĩ twarĩ na get together kũrĩa Red Hill ya gũkena atumia tũgĩcemania na nĩ twakĩgĩire na ũndũ wa gũthaka na twathaka nĩ ndamũrire nĩ twaheirwo iheo na tũtiahotete kũgũra iheo nyingĩ ndinarĩ tondũ tũtirarĩ na mbeca twagũrire kĩndũ kĩnini gĩa gwĩkĩra atumia hinya mahote gwĩkaga maũndũ mega gera Ngai thengiũ nĩ tondũ wa mawĩko make mega nĩ tondũ nĩ Ngai mwega ona rĩu twathiĩ Karura nĩ njũĩ no tũkainũkia kĩndũ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai tũkĩrĩega atumia nĩo marĩ Red Hill na nĩ marutĩte wĩra mũthaka wa kũgocerwo Ngai nĩkĩo ndĩoigire tũtikũnyuĩra ikombe ici na thamos ĩno tũtikũnyuĩra cai tutambite kurehera mutungatiri ariendini witu na nigetha cihoere na cirathime nigetha igithie wira-ini wa Ngai ikorwo idathime niwe Ngai wa murathime na twamuhoya support atumia mugatuheaga na otoguo kwerwo Juma ithuothe tugoka atumia na uniform na Ngai wa murathime. Mutungatiri witu ici nicio indo iria atumia mainukirie ciamukire na ngatho no cirathime mwathani twagucokeria ngatho ni undu wa wega waku no tugi waku muingi Ngai the witu iguru wega waku no onekaga kuri andu aku thengiu ni undu wa iheo ici mwathani ciaheanirwo kuri atumia aya ndia marari na get together iyo ya gukorora talents ciao iheo-ini ciao ini tukwenda gucokeria ngatho ni undu wa iheo ici maheirwo ari mwathani tukwenda gucineana thiini wa utungata waku rĩrĩa othe irĩhũthagĩrwo Ngai ikahũthagĩrwo na ũndũ wa gũkũgocithia no cirathime nigetha ituĩke njagĩrĩru na makĩria ũhe atumia aya wendo mũingĩ ona gwĩkĩrĩra mwathani Ngai the witũ ũhoro ũcio ona magĩcoka gũthiĩ thĩinĩ wa diaconary level Ngai wĩtĩkĩre Ngai o ũguo wa mateithie thĩinĩ wa dinary level Ngai the witũ na diaconary level makahota gũsucceed mwathani Ngai the witũ wendo witũ nĩ magakinya na diocesan level na twakĩmarathima na twarathima indo ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you muno. Thank you atumia nĩ wĩra mwega mũrutĩte mũtungatĩri atanaikara thĩ tũkũria arĩa mena tithe na gĩcunjĩ gĩa 10 moke haha mbere oiga arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 tũmeme tũtũ rĩmwe ndiramenya gĩnuthia ũgathikagĩrĩria ũkaigua ũrĩa ũranyihia mũgambo kana ti kĩnuthia wĩ hau nĩgetha ũkamuongerera arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 tafadhali ũkai nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo menya ũhane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo kũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa. Mwathani Ngai the witũ wa igũrũ hĩndĩ ĩrĩa watiringirie ciana ciaku cia Isiraeli
wagĩcirikania ũgĩciĩra ciatonya bũrũri ũcio wa kĩrano itikanariganĩrwo nĩwe Mwathani. Na Mwathani Ngai ũkĩmaririkania atĩ ona maũndũ marĩa mahetwo matikanariganĩrwo ũhoro wa ũtungata waku na iheo ciaku. No Mwathani waranĩire nĩ atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciria ũhete mũndũ nĩ gĩaku, na nĩkĩo nĩ gũcokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ. Na Mwathani nĩ gwatha wathaga Mwathani atĩ wara mũndũ agwathĩkĩra nawe nĩ mũhingũragĩra ndirisha cia na igũrũ nĩgetha agĩe na ingĩ nyingĩ na ũkamweheria cianangi. Wĩtĩkĩre Ngai kũrathima gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani gĩkĩarehwo nĩ andũ aya Mwathani, gĩthiĩ wĩra-inĩ waku na ũtungata-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani, kĩrotũma rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio mũthamaki wa muoyo. Na nĩgetha Ngai moyanagĩra wega waku na ũtugi waku, na hĩndĩ ĩngĩ magĩũka Mwathani magoka na ingĩ nyingĩ. Kũrĩ angĩ moka tondũ nĩ marĩ na karĩko nĩ ũndũ wa wĩra wa ũtungata wa mwaka ũyũ, arĩa moka na gĩcunjĩ kĩu kĩa mwaka. Ngai ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre gũkĩrathima gĩthiĩ gwĩturanĩra hamwe na indo ici ingĩ Mwathani, nĩgetha itwarithie wĩra ũyũ na mbere toguo tũrahoya. Wĩtĩkĩre rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Na ningĩ Ngai twakũhoya Mwathani ũhingũre ndirica ciaku cia na igũrũ, na nĩgetha Ngai ũtũhe na ũhe andũ aya Mwathani, na nĩgetha cell group citũ Mwathani runo rũrĩa twabangĩte Ngai rwa 1,500,000 rũkinye. Na nĩgetha Ngai ithe witũ wĩra ũyũ ũkarĩkĩrĩra na tũgakena mũno rĩa Mwathani tũkona mũbishofu akĩringa mũringa mũrango ũrĩa na akĩamũra nyũmba ĩno ya ũtungata waku. Ngai ũgĩcirathime na ũmarathime na ũmongerere ingĩ nyingĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Mwathi wakwa, kwenda nyumbũre nĩ ndaheirwo, kumbũra nake nĩ ndaheirwo, indo ciakwa ndĩo mũramati, na nĩkũrĩa ciana hũthĩrwo. Namo mahinda maya tũkũhe kwaya moke magoce Ngai na rwĩmbo.
Thank you. Nĩ gũteithio nĩ Mwathani na ona ki ĩkũremete Ngai amũhe hinya nginya yaingĩra. Rwĩmbo rwakwa rũthiaga ũguo wona njikarĩte thĩ nĩ njũĩ ũrĩa hathiaga. Bwana asifiwe. Namo mahinda maya nĩ mahinda mega tũkwĩta cheerleader witũ nĩgetha tũtindĩke hau hangĩ mbere. Mwathani agocwo kanitha. Rĩtwa nĩ Jane Wanjirũ wa Njoroge, na makĩria ya ũguo nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Mwaigua ndetwo cheerleader, tũtirĩ mũtongoria no tũtingĩkĩaria ithuothe. Kwoguo ndoka kũmwĩra ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwaya day, tukoretwo tukimwanĩrĩire mũtũ support ũmũthĩ. Na tondũ na ithuĩ ngurubu ciothe ciokĩra nĩ muonaga na ithuĩ tũkĩrigagia mũtũ support mũno na Ngai nĩ ekũmũrathima. Na nĩ tũkenete mũno nĩ our area dean kwaya ĩno ĩrũgamĩte biũ nĩ gũtũhe support hamwe mena church warden na athuri a kanitha. Kwoguo rekei tuone na inyuĩ ũrĩa mũgũtũ support mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna MC witũ na ngwĩciria civil ndĩmwĩtaga chief area. Karibu rekei tũmũhũrĩre makobi. Nĩwe MC nĩwe kũmwĩtia kĩrĩa mũtũreheire nĩgetha tũigue twacanjamũka. Karibu sana. Sifo no sifo. Cheerleader wa kwaya nĩ ũndũ wa kũhe kamweke kau nduĩke MC, na MC wĩra wake ndũkoragwo wĩ mũingĩ mũno, no kwĩra andũ marehe indo, si ndio hivyo? Tondũ kwĩna mũgeni njĩtagwo Edward Mungai wa Kariũki na maitũ etagwo Damari, na nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Rĩu itegũte mahinda herwo kwĩna mũgeni wa mbere ũrĩa ũretwo Jane W. Njoroge, na nĩwe ũgũkĩrehe indo ciake. Mwathani agocwo. Anjĩra nĩ niĩ ngwambĩrĩria tondũ ndũngĩgĩta mũgeni gwaku ambĩrĩrie. Nderwo nĩ niĩ ngwambĩrĩria nĩgetha nyonanie njĩra, na noguo ngwĩka. Ngũthiĩ na ihenya mũno njoke nĩ ngũgweta ciake. Anjĩra ndekũigweta, amwĩrĩte mũgeni ũcio ũngĩ. Nĩ ngweta our treasurer Mr. Kagwe, rehe mĩthoko yakwa yothe amwe na ya kwaya. Thank you. Nĩ arutĩte wĩra mũno mũthuri ũcio, na kwaya itũ nĩ rutĩte wĩra mwega mũno
tondu nĩ mahotete kuona ciringi 17,000 na 700. Makofi. All right. Nayo committee 12,000. Nake chair ready. Chair ready wa kwaya nake nĩ ageretie mũno tondu nĩ arehe 23,000. Asante sana. Mwathani agocwo. Ndĩrona mũgeni ũngĩ mũrata wakwa mũno no ndarĩ gũkũ etagwo wa Mĩrigo nĩ aranjikĩrĩirie na 5,000 na nĩcio nake John wa ithe wa John na ndiĩ kana ithe wa John egũkũ gwĩciria ndarĩ hakuhĩ ekuo ithe wa John Shira mwanake wa mũthuri ũcio ikarathe ithe wa John ũgwĩtwo John nake nĩ ndamũhete ũhoro ũcio nake nĩ twĩ ndũgũ mũno ciake ci thĩinĩ wa hau ndaikia nake nĩ arahete 5,000 ndagĩkinyia hau na nĩ ngũkena tondũ nĩ ciothe na family yakwa na ithe wa mwendia ũrĩa ohete support nene mũno ona gũkĩhanĩte ũguo kũhanĩte nĩ ngũmwĩra nacio cia cibũ anjĩra njuge nake mũgeni witũ oima na 23,000 cibũ no si thĩinĩ wa paybill nawe ũrahũthĩra paybill ya kanitha hau mũico gakĩandĩka kwaya mũtikiuge kagemi na njĩra nĩ egũtũcarĩria ingĩ 7 nĩgetha ciũke 30,000 wasirima. Haya turona twina mugeni ungi uretwo wa nĩ Sirima kana nĩ Sininima wa Sirima. Haya wa Sirima ako wapi? Oh, uko hapa. Yes. 3,000 makofi. Paris, makofi. Ndirona rĩtwa rĩa ithe wa nduta haha Samuel Ithenya. Karibu sana. Iguo kuraya haya nake ithe wa nduta mumemba wakwa ya tene nĩ atũhe 5,000. Asante. Thank you. Andũ aya angĩ matanoka nĩ ndĩ our colleagues ngĩrora ndĩna Church Warden na gĩkundi gĩake o kanyamũ mũngĩona mũgĩũke haha mũringwo nĩ tha na nĩ naheo nĩ Jane Charity wa Mothers Union. Nĩ ngũriganĩrĩtwo, sorry. They are my colleagues. Bwana asifiwe. Ndarũgama tondũ
Chiarede arajira ni ajithite mugeni wa gitio no ni ndanjirite ndi mugeni wa gitio tondu mundu etagwo mugeni wa gitio akaheo kandi nigetha kahota kuhoya mbeca na no tondu ni ndiandikitwo ndi mugeni wa gitio nikio giatuma ndugame tondu ni anjira koguo no araririkana ni ageretie kunjira no ni hakwa ndana ataite kuhota no muthani akihotithitie hamwe na arata ngahota kungania 5,000 ni muhure itiruheni. Thank you Asaron. Kujikiriria. Asante sana. Church Warden 1,000. Sharede 500. Naona iko sawa, si ndio? Haya, okay. Riu nigetha tutigate mahinda oguo tugwikite twambirire mwena uyu gitiguo mulete mali tuweke hapa tikudora muradora ni kurehe indo media MC Bishop leteni mali tuweke hapa tumalize hii kazi haraka haraka hata wanakwaya hawajaleta si ndio? Oh no. Okay. That's very good. Haya. Kujani tunakuja kwa laini. Kana mureda tuthie gezoni. Mimi nilikuwa naona kama tunaweza kwenda vile tulikuwa. Haraka haraka. Oh, ni mwalimu. Mwalimu ngiri imwe. Thank you. Ona dikogweta wekeni tu. Ikereria. Chairman yuga ni njira yake twali kuja tumalize hii kazi haraka. Asanti sana. Asanti. Asanti sana. Asanti. Ona mianeno ingi tafadhali tekirai gukanga ukangai fanyeni faster. Mundu wothe enda ku support choir tafadhali. Mundu wothe from all corners, not necessarily ni nigetha turikie ndeto eno. Ona Shairo kone kawega. Karibuni sana. Secretary asanti. Asanti sana. Thank you. Mainera irwebo. Ngetha maigue wega. Asanti. Kahora tutegutindikana kahora. Asanti. Asante ni sana. Thank you. God bless you all. Aya amuthe. Ikereria. Thank you. Thank you. Asanti kwaya. Leo mchungaji mutumia wako akoragwe wa kwaya. Na leo ndaigua ciarede aheana 23. Ndaigua ne odd number. Ndauga ne guongerera mugwanja cia mutumia nigetha ciuke 30. Ni sawa? Thank you. Haya. Leo tuone mwaruta wira mwega ri. Vyetu tikiuge atiri. God bless you all. Amen. Sione twarekia. Riu ni tukurugama na iguru nigetha tuheo rwimbo ni undu wa muhothi
Andũ mambe mahunjĩrio macoke marehe mũhothi. Tũrũgame na igũrũ tũhe rwĩmbo kĩbungo kĩmwe nĩgetha tũhoe tũigue kiugo kĩa Ngai. Mbũrie rwĩmbo namba 335 335 ndũmĩrĩri ya Mwathi haleluya heirwo ũmũthĩ nĩ maibuku-inĩ rĩa Ngai haleluya atĩ ũrore Jesũ tũre cũthĩrĩria ũhone mũratarora Jesũ ũhoro no maandĩko haleluya atĩ ũrore Jesũ tũne. Mwathani ona rĩu tũrĩ rungu rwa magũrũ maku na ndũrĩ ũrarĩkia na ithuĩ twarĩrie tũkũigua tondũ twĩ ciana ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ, amen. Tũikare thĩ o ndagĩka nyinyi mũno tondũ ndigwĩciria kũrĩ ũndũ ũngĩtuĩka nĩ mwega andũ mangiuma nyũmba ya Ngai gũtakinyĩte gũtũrũrũnga maũndũ mothe na kiugo kĩa Ngai. Jesũ Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wakwa na mahinda maya, na mũgeni ũcio ũkire nĩ njĩtagwo Venerable Kenneth Mũnanga, mũtungatĩri ũthiĩte retirement, no ti retirement ya kũhunjia, nĩ retirement ya kwaga gũthiaga wĩra o mũthenya wa bici. Gũkũ nĩkuo kanitha witũ ũrĩa mwathani witũ atũheire kuo ndungatagwo nĩ ĩrĩa witũ, na rĩrĩa rĩngĩ akahe mawĩra tũgateithania. Thank you choir chair lady nĩ kũnjũria ngarũgama haha na ũgĩtĩkĩrio nĩ ĩrĩa dini kwĩka ũguo. Nĩ ũndũ ũcio ĩrĩa dini nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe mweke through ihoya rĩa choir. Ũmũthĩ toguo tũrona na ũguo twathiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria nĩ mũthenya wa choir. Mũthenya wa choir nĩ mũthenya wa ku appreciate choir na kũmonia atĩ matinaga na kũmonia atĩ wĩra wa Ngai nduhane na wa ũkombo ona hanini. Ona gũtarĩ kĩheo tũramahe atĩ toguo marathire macindano maraheo kĩheo, ithuĩ nĩ kũmonia atĩ ithuĩ nĩ tũkenaga mũno nĩ inyuĩ. Na tondũ ũrĩa mathaa mathiĩte tondũ nĩ thaa 8 itigaire ndagĩka 4, mũreke thiĩ na ihenya o ta ũrĩa ingĩhota. Ũhoro wa choir no tũhananirie, bata wa choir na wĩini no tũhananirie na kana karĩa gaciaragwo. Atumia nĩ moĩ ũhoro ũcio mũno, ona ithuĩ athuri nĩ tũmenyaga kinya ciana iria ciarĩtwo mbere atĩ mwana aciarwo kĩndũ kĩa mbere atanyagwo eke nĩkĩ wathiong'o kũrĩra. Ũndũ wa mbere no mũhaka mwana nĩ arĩra na kangĩoneka ta karacinjia kagũthagwo na haha kaigue karuo keho karĩre karute mũgambo. Choir nĩ mũgambo na nĩ mũgambo wĩ bata mũno mũno makĩria o toguo mũgambo wa mwana ũcio waciarwo wĩ bata. Rwĩ rũri rwa kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩho ndĩ muoyo na nĩ ndambĩria kũhũthĩra ciĩga iria Ngai ahete. Kĩmwe nĩ kĩu gĩa kũigua nĩ feelings, nĩ kwenda, nĩ kwaga kwenda, ndĩ na choices na nĩ ndoka. Ũrĩa ũngĩ no tũhananie ũhoro ũcio na kĩrĩro kĩu kĩa mwana tondũ mwana arĩraga nĩgetha onie nyina na arĩa mamũthiũrũrũkĩirie atĩ we nĩoka nĩ akinya nĩoima kũu kũngĩ kũu atarona menyekaga nĩkĩ gĩkuĩtwo nĩ nyina. Na wa mũico na tiguo mũnyinyi mũno nĩ atĩ mwana ararĩra nĩgetha ambĩrie gũ-communicate kana kũheana ũhoro, tondũ njĩra ĩyo noyo tu angĩamba kũheana ũhoro. Na kana nĩ gaikaraga mũno mĩaka ĩigana ũna gagĩ-communicate na kũrĩra tondũ kana nĩ thutha icio gaikaikara akambĩria kinya gũgĩtheka na gũkena gagatwarĩria na tũkoiga ũyũ aroiga atĩrĩrĩ ũyũ arathũra atĩrĩrĩ. No njugire ũhoro wa wĩini ũhana ũguo nĩ so important. Mũkristiano wothe atuĩka mũkristiano ũndũ wa mbere ũrĩa wa goro mũno nĩ rwĩmbo. Ona agĩũka nyũmba ya Ngai nĩ rwĩmbo. Nĩngũingĩra hingo ciake ndĩna ngatho nyingĩre ndĩna ũhoti ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova
nge tondo ni angenetie tugukinyia hau rwimbo ru kwenda kuga ati ona tuyuka nyumba ya Ngai turoka kuga ni ndoka nimeingia nimetoka kule kwingine sasa nimekuja kumenya kende kuo kumenya kende na maundu maria ndoka gwika na ni mongwenda gwika na ndikugarurwo ni mundu ungi mwana ugikamugarura wendo uria oima naguo ni ukurutanga kawira riu ri kwaya niki kwaya ri ni gikundi gicokanirire hamwe kina matanya o mamwe makurutwo uhoro ucio wa wini mwega uria kungipatie kuinwo na muno thiini wa magongona ma kanitha iyo niyo itagwo kwaya iria cokaniriirio ikarutwo wega ikanyorothwo mugambo na notes na muno igakorera hariririo ni undu wa magongona ma kanitha na nikio wa mutongoria na mutungatiri akiuga kwaya tutongoria ina rwimbo runa kwaya tuhei rwimbo you are so important ati korwo mutiri ho ni ndiura kunge korwo kohana ndi tono mugithianga ringi makanitha mangi akorwo ni uthiite ugakora kanitha utari na kwaya ni urakiona ngurani iria iho uhoro ucio ni very important ni undu wa kwagiria wini na nikio tucaragia mwalimu na akerutira agoka guthondeka kiheo kiu Ngai atuhete kirungaririre wega nigetha uini umage wina mucamo riu ri uini thiini wa kwaya ni mwito turia tuga is a calling is a vocation ni gwitwo muini ucio ukite kuga ni ndoka nigetha nyoni ukuina wega njokaniririo mugambo wakwa wega mundu ucio nama ni gwitwo akoragwo etitwo ni Ngai o ta uria naka mutungatiri akoragwo etitwo arute wira wa kuheana wa kuruta magongona na akiogetwo ngiagetwo nigetha athambagie kanitha uria ungiagetwo ni oguo no undu uria wa magegania ni tondu atiriri umenye ni gwitwo ni vocation iri gutiri mundu wa kwaya haha na ni njuiria dini ndirarira kuri na treasurer ati ucokaga guka kuga ni ndoka kuheo mushara tondu ni ngoretwo kwaya-ini ni kwirutira merutagira kuma muthenya uria maiguithanirie na mathaa maria maiguithanirie ma kwiruta na gucoka guka hindi ya service o ira yothe ingikorwo kuo magikondo ucio matari na itheru ona hanini ni mwito na ni undu ucio mundu wititwo acaka akoria ati eno njitite anjitanjirire atia anjirire ndagwita na ndakuhe kiheo giki no ni ukuruta wira wa gukiagiria gukirungaria agetha kingocithagie na ni undu ucio ni habataraga thogora kwaya thogora muno tondu riri hena mathaa maku ukwirutira wirutire we mwene na witikirie ciega ciaku ciothe cia mwiri ati we mwini wa kwaya ucoke wirutire uthiage practice na botaru ni wona uria shaitani enda kumugia haha tondu ni thu ya wini na ni mwacoka moina wega muno actually muno Ngai aromurathima hena thogora murutite nigetha mukinye akuga riu twi tayari na mwalimu igwe bio na confidence ati no murugame riu na mu present rwimbo ni undu ucio he thogora na nikionaga andu aingi matigwitikira guka kwaya tondu matikwenda kuriha thogora ucio no nake uyu urariha thogora ucio atigagwo mukenu satisfied akaiguaga nie ni ndeka uria kwagirire na agithiona toro kana tumawira turia tungi tono kuria kinya hindi athie wira ungi akaiguaga wega tukwenda kuingira thiini wa kwaya niki tukwenda gukorwo turi kwaya niki nigetha riri tutwikaga akuguciriria gukorwo ho kwa Ngai tondu Ngai ri aikurukaga rugoco-ini rwa andu ake riria maraina niguo Ngai yukaga ona we biu ngirora mwendo wakwa thiini wa Mwathani riria kwaya inite wega toguo ina hato twakira ithuothe twagega twathikiriria twaguciririo ni uiguaga wega no kaigua Ngai ni hindi araguikurukira ni undu ucio riria kwina uini thiini wa kwaya nitumenyaga ni Ngai tureta nigetha ukoke akorwo na ithui tutananjiriria acoke atware na ithui hindi ya magongona maria turaruta na acoke arikanirie na ithui ona twainuka tuthie tukiinaga nyimbo iria kwaya itutongoririe kuina nyimbo kana uinire ukoragwo wina ki ukoragwo wina ndawa ya ngoro rwimbo ni ndawa ya ngoro na mundu wothe wina kieha angigwa akiinirwo kana rwimbo rumumururuke
mundu ucio ni kuhona ahonaga. Ni andu aingi muno ona mamenyanite na mwathani na makahonoka ni undu wa wini. He mutumia umwe wari muini wa kwaya no agithiaga kuhurira nguo ruwi agithie to ni muini wa kwaya athiaga keinaga nyimbo cia kwaya agacoka ahura nguo agicoka kwambata muciara hitukira hau agoka keinaga na mundu umwe ne cokire akiuga ni ekwenda kwarira mutumia ucio agikimwihe rugano rwa uini na nyimbo iria nake akimwira ni hindira yothe ogaraga ha ogikuruka na ogicoka nyamba gutigora ndireka njigwe rwimbo ruo raina na niruo rwa nguciriria. Mutumia mwega akimwoira akimutwara kanitha-ini agituika mundu wa Ngai na agicoka kuimbiriria mbeu iyo ya uini. Uini ni omisheni niguo ogiraga andu kuria mari na uini witikiritwo ni to andu no witikiritwo kinya ni nyamu. Ndika ni oi mungeina wega magui me hau magui onaona tagitarira bata na maundu mangi rwimbo rwekirwo ngui ikaga matuguo uri warora uguo waina ngui ona ria tuonaga muthuri ukamaga ng'ombe amikayagira akeinaga na wekaruta iria ringi nake akwe heu nendete kira iria riri ni ringi ma tondu ng'ombe ira arakama akeinaga nayo ekaigwa no ikuruta iria no ikuruta iria. Uhoro ucio ni uhoro wa magegania. Rwimbo ni murata wa kinya nyamu kinya rera. Daudi ainaga wiki arora kuria weru-ini arora irio rirathi akaina okona iria tari kukena rirakena ni undu wa kuigwa nyimbo icio tona no rirakigwetwo. Ni undu ucio ni hindi iria turaina na muno thiini wa kwaya tuhotaga kuruta uira wa uria tuine na Ngai na uria turenda kwirira Ngai na uria turambararia ritwa ria Ngai na uria Ngai atwikite maundu manene na mautugi tugwetagira hau. Haha ingikwira muthuri ng'ania na ndugetigire ndigugwita ndikwenda uconoke no ingikwira tarugama utwire uria Ngai agwikiire no wone mundu ambiria kuona ndamwika uru muno no ingimwira rugama tuine rwimbo rwiro nie ni ngwenda Ngai umenyege ningenaga muno niwe mundu ucio githende kuina githetiguo kuguo rwimbo ni rututeithagia na nikio kwaya ya bata muno ni turuteithagia kuruta uira ona kuga nie riu ndi wa Jesu wake oma no ingikwira uyo horo ucio na mugambo waku tahe uria muhutanitie na mwathani ni ukuona mundu akiambiria gwithwa mutwe na kuri nguga atia no tamwire reke tuine Jesu ni murethi ukona mundu ucio ni etikira uguo roiga eno horo ucio thiini wake wikuo ni deposited ni Ngai uhoro ucio wikuo no niahingagwo rurimi hindi ya kwaria no through rwimbo mundu ucio akoimbura uria mahutanitie na mwathani no uria Ngai amwikite ona okorwo ndukwendaga tumenye tukamenya tondu riu rwimbo rwekirwo ciugo icio ni kuma ngoro-ini yaku to cikuo no kanua gagiteithia. Ni undu ucio kwaya ni ngatho tondu mututeithagia kuruta uira wa uria riu ndi wa Jesu wake oma nake ni wakwa kuna kwanja riu mwagiritie to gujugire kwaya ni gikundi gicokaniririo hamwe nigetha kirutwo kuina wega na notes o nyimbo iria cikuo ci mandiko-ini ma Ngai ni mututeithagia muno kuhota kuruta uira wa uria tuhutanitie na mwathani. Ngai arotuma kwaya iture riu ri tukiina no muhaka gukorwo kwina mugambo urabatarania ni undu ucio mundu ni kwehe eheanaga nigetha mugambo wake uthondekwo undu ungi uhana ota kuhana mugambo wa raika to nio mambiririe kuina haria kabere na nitumenyaga uhoro ucio thiini wa mandiko ma Ngai ati Ngai na gikundi kia iguru toguo njugire gikundi kirutite na gikarutwo kuina wega na kugwetaga maundu manene ma uhinya maria Ngai aneka na maria urenda Ngai eke na njira ingi ona aria matoi kuhoya gwakinya rwimbo ni ahoyaga na njira ya rwimbo. Ni undu ucio kwi mundu ukaga kanitha to tigetha ati uigwe ni arahoya twerana ati mundu wothe riu ni aturie marua hoe wihoere ndikwenda kumwithia moko o hindi ingi ningi ndikaya kumuconora no ni uhuthu muno gukorwo hahe mundu utari uratumura kanua gake kuhoya arute ciugo ere Ngai undu no riria
gwakinya rwimbo kwa tutongoria irwe kuina rwimbo mundu ucio akarugama na akamberia kuina ciugo icio cia rwimbo ru nyimbo ti njega ni ti mwega especially utongoretio ni kwaya tondu ni tumaga rwimbo rugie mucamo ni wega tondu wa gutuma tuone ati no tuhote kuona ciugo cia kwira Ngai na tumwire Ngai ni ngatho ni undu wa umbi waku Ngai ni ngatho ni undu wa uhinya waku Ngai ni ngatho tondu wewe mukaru Ngai ni ngatho tondu yuritwo ni riri Ngai wi ngatho tondu yuritwo ni muoyo na mubango mwega we Ngai wa mubango nduri Ngai wikaga maundu o uguo matari macokanirie wega riu ri no tangigitikira kuina korwo aheo mweke kana meturanire na aria angi mathondekwo acoke kuinagira mwathani mundu o wothe kuringana na mwandiki wa thaburi o tuthomeirwo wega ni gitau 150 ni atiriri mundu wothe na kindu giothe ki muoyo ri ni kibatie gwika atia kuinira Ngai ni nundu ucio wewe igwire ukiuga ni ndaigua ndi muoyo na ndikuona andu aku matio umothe matiukite tondu matikire guko na matingigwira turoiga ndirariria andu me muoyo na ndiho twi muoyo angikoro wi muoyo na ni ndi muoyo maandiko maroiga ati kindu nongegwa gukinyirirwo kindu andu ni magwetetwo kinya riu tugathie gwi kindu runyeki rugitamba ihwa rigikura muti ugikura irio kuhanda igithie na mbere mahiu maria twinamo kinya nie mwene ni tubatie gucokeria kuinira Ngai let everything that has got life praise the Lord sing to the Lord leke kindu giothe na mundu othe wi muoyo riu ri tondu ni waigua wega wa uini ni tondu noho uri hota kurutira wira wewe guhonokete na ni igua hinya kuruta wira niho uri hota kuhoya na kwiiturura maundu maria makuhinyiriirie na ndungihotaga kwira andu guoka rwimbo ni ukuhota kumuiga na kwiiturura no gacoka kuona ni wakinyira Ngai tondu Ngai ni ageikurukire hau ekuhoyagirwo na hau ona ti kuhoerwo hau ekuinagirwo tondu kuinari ni nyimbo cikiri na ciugo cia goro muno tukuina niki tukuina nigetha twambararie ritwa ria Jehova Ngai ni undu wa maundu maria ekite na ni tutwikaga specific tukamwira mwathani ndirakuinira tondu wa no ningu kwambararia ni ndagutia ni undu wa maundu maria mothe unjikire na ni ngukwihoka ni undu wa maundu maria mena guku mbere yakwa tukiendaga kuthie kwaya nigetha turutwo we gucokaniria migambo na otoria mwalimu arutaga aya ni moyo muno mwalimu tonda na gituika mwalimu wa kwaya arutaga wira munene muno nungirora noti ire ikorwo ciandikitwo ihana tuminyongoro tumigonye uguo niho uhoro uri wa migambo ciugo ciho no tu ni tugaga ciugo icio cikwendwo ciume na thauti iriku na ndituonaga andu ani afange kaingi korwo meraini ina kwina soprano kwina alto kwina tena kwina bass na nicoka ikerwo tena 1 bass 1 bass 2 kuringana na uria andu maigana na uria rwimbo ruhana na andu acio ni aingi muno to taru ni muingihite muno Ngai amurathime no ni turona arume tutiri turoka wega no riu ni meguka ni maraigwa ni marona wega wa uini egithi hau ingithie no hote gukinyira Ngai wegega na ndirwo kai wa kiungururia tondu ciugo icio cirwimbo-ini nicio ciaku na ndugukiina wiki uhoro ucio ni mwega muno makiria tondu Ngai witu ni okaga na agathikiriria na ni undu ucio ni kuri indo iria ibataranagia Daudi aroiga atiriri inira Jehova na inanda na thani cia na inanda cia mugeto na thani iria iguthagwo ikaruta thauti na ndarama na turingaringa ni ciuke andu ani marabatario ni indo icio ciothe tondu to migambo tu ya kanua ni marabatario ni kinanda kiega hihi kana giki gitiunwo wega kiheo nguvu hinya uria ubataranitie nigetha migambo yumage wega ni undu ucio rira turamateithia toguo twamahe indo icio to cia guthie ng'endo na ni wega to ni wega mathie makone umbi wa Ngai nigetha makiina maugage kweli ni nyonete na ndirariho no muno ri ni mekwenda equipment Daudi ugite inrai Ngai mukihuraga ihembe mukihuraga thani ni igambaga wega mukihuaga mituriru na inanda koguo uini nigetha wagire ni ubataragio ni maundu macio riria turagiteithia kwaya no ithio tureteithia tondu riria matutongoria ni matutwaraga
akuhe na ngai oini ri ni uri thu oini wethu kuma okuria iguru kwa ngai to ni kuo kwambiriirio horo wa oini nde mwirire araika mainagira ngai muno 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 ona titamahotaga kumwariria no kuina mainaga makiugaga we mutheru guthera niwe we ngai gaturumeka ngai Jesu Kristo gaturumeka ngai niwe wathire thi makaina nyimbo ina migambo miega na ni twiritwo acio me iguru no maraina nyimbo njega riu ri oini wethu naya ni moi Saitani ucio wetagwo Lucifer ekuria iguru aigua ngai uria arainirwo na igua wega uria wi rwimbo-ini ruu no uria noti iratwarana wega na migambo no uria inia magwatiirie maiyuritwo ni roho wa ngai makiina akigua uiru mutikajuria arutire uiru ku no ni athurire uiru toro na Kaini akiuraga muru wa nyina Habili ri ni kuonete gukiuraga no mbere yo no githe to amuragire maundu mane makoragwo kuo ungiaga guteithio ni ngai andu acio mundu gwetwo Lucifer agetuika wa kurwa na oini na kinyitwo ni wiru akiuga why not me niki gikugiria nie nduike ne nie ndirainirwo uguo na tugikaraga guku na ngai kaya ngai ariki atuika no wiki uragwetwo nyimbo-ini ici akinyitwo ni wiru na ngai ndu wa itumi ciake ndamuragire amurire nawe we kunyitwo ni wiru uko tutingikarania nawe nie ndingikara the tulianire na ndwira rugoco rwa ndiragoco to ndikihota nie kwigoca riu oko ni waingirira ehera guku akiharurukio guku thi agiuka ena wiru ucio na haha ni kuri andu ti andu othe na waigua ngikiuga ti andu othe makenagio ni kwaya aya amwe magiuka ikoragwo ihatikanene muno ni aragirio ringi ni muthuri we kana mutumia wake ni aragirio ni aronio ri wathie turieki wathie na ndukurikitie haha wathie practice na na ndutaraigwa kuguru kuguria kuragutura kutaraigwa rari ni mutwe kutararirikana niguo muguthiaga bara nene acoka atua ahotana mbare o kaningi agakora thina ungi munene muno tondu niraigua ringi ainaga soprano uria ungi ainaga tena uria ungi ainaga bass magitua kuina gugikanyitwo ati nie mugambo wakwa wi ngurani na woyo ungi makorwo mambite gutahana collision iyo mwalimu wake ruta wira muritu muno no ngai arokumio he muthuri umwe wale wakwa yakwa na arikio muno niguka ndiroka riu kurikia arikio niwe watuikaga available niwe utaceragirwo niguka practice na niwe utatiraga ona Sunday no ari na thina muno wa noti damwira uga do akuga do kamwira ti ugo ndiroiga brother ndauga do akuga do riu rwimbo ona ndekatia no haka ruli fasha na ndikugiria aine tondu riu niwe ugiukire practice niwe most available niwe utaceragirwo ngamukiririria hani habataraga gukiraniriria kunene muno ona kuri angiamba gutiga korora mwalimu akiinithio to mwalimu abataraga kororwo muno nigetha agwika kaundu uguo ukamenya sign language amwe nao matahagwo Saitani ni okaga ho agataha mundu akarora ona ku no mwalimu enako ena guku riu ukarigwa atiriri niki gwekika agakorora mwalimu niki ni mbara ya noka haha na wiru wanoka kawe no ayo kinyitaga na ruwa unyitaga na ihenya ye na niguo ndindireirwo nie kigundu kihana uguo ngai agiguteithia kuhoera maundu maria mangi uhoyagire kwaya ona noho kwaya ini nyingi hana ingira maundu ma waganu na ti necessary ati mundu to ni araina akorwo ni kwagira agirite muno ati we oregaga guka tondu ri wakinya kiwango gia kwagira aca tukaga ho tugathombocana no gacagaca-ini ori ukona ni mundu ni athie akidiscover we mwene weakness ciake na potential ciake na maundu maria mangi angienda guthie akigaruragira o hau ni undu wa gukiraniriria kwaya ituraga ni undu wa gukiraniriria ngiuka kurikia njuge atiriri ngai aroguteithia nani andeithie nigetha riri
otoguo kwaya cokanagĩrĩrio nĩ mwarimu akirĩrie na kĩrĩgĩrĩro atĩ no mekwagira toguo ndanarakara. Ĩno yuma example njega mũno. Mwarimu ndanarakara, ndanamaruma, no amwe nĩ marumanaga. Ũrĩa ũngĩ wĩrĩga kũruma kwaya yake kĩmera mũraina atĩa ta mũramba ngatake. Ndikũririkana ũrĩa merirwo, no nĩ amerire ũguo. Ndiramwĩra mũini ũũ na inyi no he magerio mũno, no moke kuma he mwarimu, no moke kuma harĩ mũrutwo, no moke kuma harĩ mũciĩ na mũthiriti guo. Ngai atũteithie mũno tũkĩhoya tũririkanage kwaya nĩ ũndũ wa mbara icio ciũkaga. Ngai agĩtũteithie mũno tũnyitane na twende kanitha witũ makĩria tarĩu tũrorete kĩigĩrĩro kĩa moko. Tũkũbatara kwaya kaina wega mũno tũma support. Kĩbatara ningĩ gũkinya hĩndĩ ya kũhingũra kanitha witũ tũririkane kwaya itũ mũno tondũ ĩngĩbaca kanitha wothe worship yothe nĩ yabaca tondũ kwaya ti ya entertain, ti ya gũkenia andũ tarĩ gathenema gegũka gwĩkwo haha ũrĩa tũskiti twĩkagwo. Nĩ kĩndũ very serious. Nĩ ũhoro wa worship, nĩ rũgoco, nĩ ũhoro wa kũrehe Ngai hakuhĩ na andũ ake, nĩ ũhoro wa gũtũma ciugo iria mũndũ atarahota kũruta akĩaria ciume ũritũ-inĩ wa ngoro yake cikinyire Ngai. Nĩ handũ hauka mũndũ akaigua nĩho ekwĩitũrũrĩra nĩgetha rĩrĩ riri wa Ngai no ũhoti wake cithiĩ kĩonekanaga. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraina twĩririkanagia atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩheo kĩrĩa itagatigana nakĩo ona ndakua, gĩtigathikwo ngĩthikwo ngathiĩ nakĩo. Bwana asifiwe. Nikĩo Ngai nĩ ngũkorwo na maũndũ maingĩ mũno, no kĩrĩa Ngai nũka nakĩo rĩrĩa ngakira nĩ rwĩmbo. Bwana asifiwe. Rũrĩmĩ rũrũ rwakira ngamũinĩra igũrũ. Mwathani atũteithie mũno. Paulo akĩarire kanitha wa Roma amerire ũrĩa mabatiĩ gũikaranagia to gwĩthomo rĩthomirwo o mũndũ agĩtĩkĩraga nakĩo. Nago ũrĩa ũngĩ ena bata kũmũkĩra ta ũrĩa soprano ĩngĩtigwo ĩiki, icio ingĩ ciothe mĩgambo ĩyo ĩngĩ yothe yagwo rwĩmbo rũrũ rutingĩagĩra. Bass ĩngĩina ĩiki rwĩmbo kuma kĩa mbere kinya kĩa mũico rwĩmbo rutingĩagĩra. Twĩna bata mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Reke tuonage mũndũ ũrĩa ũngĩ ena bata o ta ũrĩa nĩ na bata. Tũtikae gũcambania, tũtikae kũmenana, ke twendane tũnyitane tondũ kwaya nĩ rũri rwa rũmwe rwa kanitha thĩinĩ wa worship. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Nĩ ciugo njega na ciugo cia goro na ndiretĩkia nĩ kũrĩ megũtũ join nĩ tondũ nĩ twarĩrio na twarĩrio nĩ mũndũ wĩna experience, nĩ tondũ rwĩmbo nĩ kĩhoti na tũngĩrũina wega nĩ rũringaga ciama. Na mahinda maya tũkũria kwaya matũhe rwĩmbo nĩgetha tuoye mũhothi. 387 he ngoro ta yaku 299 nĩ cingũru tũrũgame na igũrũ. He ngoro ta yaku, he ngoro ta yaku, tondũ wa Goro yaku
mwathani no ciaku ciaheanwo nĩ ũndũ wa wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũgĩcirathime na ũrathime guoko guothe gwatambũrũka kuongerera ingĩ nyingĩ nĩgetha kuonage nyingĩ cia wĩra waku na cia gwĩteithia na makĩria Ngai ithe witũ toguo mũini wa rwĩmbo aine ũtũhe ngoro ta yaku ũtũhe wendo ta waku ũtũhe kĩyo ta gĩaku na mwathani ũteithie gũkumbũraga na ngoro citũ ũrĩa tũkwendete na tũtũre tũgũtungataga rĩu tũrathime ũkĩrathima indo ici nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ amen. Kemwe mwanake ukwehithite hara itekumuonaga ukandagika igiri to please come quickly kijana kuja haraka 2 minutes only patie mic ya kumyo amen maretwa makwa njitagwo Mwangi nyumite Nyeri County na ngoragwo ndi mutarani ngoragwo ndi councillor kwa mahinda maya turutaga wira wathi hare Kenya Power ka hakuhi na Tropical Heat Company ka Red Hill thibitari wi hau witagwo Phoenix Rehab Center tutithagia andu aria mena thina maracirago no horo wa njohi dawa cia kulevya na andu aria maragera maundu maingi ma meciria tuthio kiro thibitari punguza meciria kidogo punguza mawazo kidogo na unaambia go wache stress kidogo. So kwa mahinda maya niguo turathima kanitha-inĩ kumumeria na in case nĩ ũgũbatara ũteithio you can have a word or two and I hope God is going to be good. Thank you so much. Asante sana. Nĩ wega nĩ tuthiĩte wega na tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũkirĩrĩria nĩ tuma na ũndũ maingĩ mũno no Ngai nĩ atũteithia. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Mĩro wa Njikũ na nĩ njendete mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matũnĩ ngũmũtungatĩria tũrĩkĩrie. Twaũcokeria ngatho mũno mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku wĩkĩte maũndũ manene ma kũgegania kuma rĩrĩa tũkire handũ haha Ngai ithe witũ nĩ tuonete presence yaku ũtwarĩirie na njĩra itiganĩte mwathani na ũkatikĩra motungata marĩa mothe twagũtungata na nĩ tũgũcokeria ngatho tondũ nĩwe ũthuraga andũ arĩa ũkũrenda kũrutithania wĩra nao mahinda na mahinda o handũ na handũ na Ngai ithe witũ tũtingĩnegena tondũ nĩ kaba gũthurwo nĩwe na gwĩtĩkĩrĩka nĩwe gũkĩra gũthurwo nĩ thĩ ĩrĩa tũĩ nĩ tũgiaga mũno. Nĩ wega nĩ kũhe mĩĩrĩ itũ hinya nĩ wega nĩ kũhe meciria maitũ hinya wa gũcũrania maũndũ marĩa tũraigua na tũreka nĩ wega nĩ ũndũ wa gwĩkĩra mĩrukĩ yaku thĩinĩ witũ tukahota guthie na mbere tukihihagia ritwa rĩaku rĩrogocwo mwathani. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwaya itu ĩrĩa mwathani witũ ithiĩte ũkĩmĩongagĩrĩra hinya na riri na nĩ tũĩ Ngai ithe witũ atĩ nĩ thogora mũnene marĩhaga toguo watũririkania magoka ona maigua mena discouragements cia mĩĩrĩ na mathĩna mangĩ Ngai ũkamahe tu wendo na gũtua itua rĩa kũigana gũkaga practice nigetha mahota kupresent rwĩmbo rwega toguo mekire Ngai magĩtũteithia gũkũgoca gũkwambararia gũkũhoya na gũkwĩitũrũrĩra mwathani na kũrũgama ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa mabata ma andũ angĩ arĩa matahotaga gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mwathani ũrorathima ũtungata ũcio wa rũhonge rwa kwaya nigetha maũndũ marĩa mothe mwathani witũ me mbere yao marenda gwĩka makene makĩona makĩhinga. Rathima ciarĩndĩ witũ nĩ ũndũ wega nĩ gũtũma atuĩke wa gwĩtĩkĩrĩkĩka nĩ arĩa angĩ aini mwathani. Twahoya wongerereku wa aini makĩria arũme Ngai ithe witũ ithuĩ ũkĩmaheaga wendo na gwĩcũrania mũno Ngai ithe witũ nigetha ũini ũyũ ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra o tũrĩa tugaga atĩ wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ. Mwathani tũhe andũ megwĩtĩkĩra gũka na metĩkie atĩ mangĩrutwo no maine tondũ bata nĩ kwĩheana na gũcoka gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutwo.
Riu twainuka mwathani ureke tuthie ta tutule tuinaga tukiruta mawira maitu tukainaga rucini tukaina muthenya tukaina hwaini etha tuikarage twi in tune nawe mwathani ni wega Ngai ithe witu ndungata yaku iria ndini witu wira munene uthiete ukimuheaga Ngai na guku mbere turorete Ngai kwina muthenya ucio wa Saturday wa kuigirwo kia moko tukumuhoera wega waku hamwe na timu yake yothe yatungatĩria adi na reno na wateithia na muthikabu itu agiuka Ngai ni tugukena ni kuona ndungata yaku ni harimiharĩrĩirie nigetha agoka aturehere kirathimo wagituohora Ngai ithe witu igongona-inĩ rĩu na ureke Ngai ithe witu na muthenya ucio tuigite wa kuhingurirwo kanitha mweri wa November mwathani uhoro ucio gatuika wa ukinyanira ni wega ni wira uria rutikite so far muthaka muno rungu rwa chairman wa development mwathani tikira kumarathima ni wihokaku wao ona kwirutira kunene mwathani witu mathiete makirutagira nigetha kanitha witu thio kigega na riri ogwo wena riri na twi Ngai ithe witu kwathie gukiagira goguo no gwa andu aingi meguthie magiukaga kuga ni mekwenda kwegwetania na andu acio mekio uguo twambiririe wira tukienja muthingi mwathani na tukinyete hindi ya kuhingura mwathani ukatwaguthaitha no tuige baba tukona riri ucio Ngai ithe witu wa kihinguro kia nyumba eno hindi yo igwetereirio ya Kenya mwathani twahoya ututurie na kimya kimbere itu mwathani ureke tuikare o turio mihango-ini ya maundu maria mega na rathime wira wa moko maitu ni twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu twahoya amen. Na riu uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utari roikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kunegetha mutere umenyete Ngai ona mwendete onake muru wake Yesu Kristo mwathani witu nikio kirathimo kia Ngai ucio ithe witu mwene hinya wothe na kia Ngai muri na kia Ngai roho mutheru kigie na inyui giturania na inyui na rothe mwitainwo nao kuma riu o nginyagia tene na tene amen. Mwathani ni anjereire irathimo nyingi ndihokaga kiugo giake moyo wakwa wothe nitugithie tukenda na tungatire mwathani o tukemuinagira. Thank you mutongoria witu na watwarithia wega githomo kiagira ona twaikara muno kuma kwega. Praise the Lord. Kwaya tuhe rwimbo rwa kuma